Kirikiriria thiini wa kibaro giki ni timu ya Nyangatire na timu ya Murinduko Bonda Bonda marona marakorwo magithii kibogo gwa kibogo. Arita ni Evans Mbogua kuma mwena wa Kiamanyeki. Ni thimo thetu iguku Kiembembe turathaka mubira wa boda boda uria uretete na mweshimiwa mire maingi. Tando wa boda boda ni turaigua ni tutigitwo thutha. Marito njitagwo John Gacoki na nyumite kathigiri wandi. Riu ni ndiriga mubira ina kindu mwaka no ria ndirigire kwina mubira wa thurie ndiroka arafu acoka mwena ucio ngiakarora andu wa boda boda. Andu wa boda boda ni mori bikibiki ni muno. Nuru FM wa mithako kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithe. Anake muthaki wa Denmark Christian Eriksen anatumire gucinio yao na timu ya Ukraine igagaire no indi aratangikirwo na anacoka kwarahuka wega na gucinio iracoka kurugama timu ya Denmark iri mbere na ngurigiri kwemwe. Eriksen uria hau kabira thakagira timu ya Manchester United na rigikite ringere kiharo hindi ya bitika cia Euro mwaka wa 2021 kurionekire ena thina wa mukiha wa ngoro uria macokire gucenjio na agicoka guthaka ringi na kioyo ni kirabu kia Brentford mwaka wa 2022 atanathamira Manchester United kurera mathakire gucenio igana ria mugwanja na kuingiria nguru 8 kuria mahotire gikombe gia Carabao mwaka wa 2023 undu na gikombe kia FA Cup mwaka wa 2024 no indi kandarathi yake inacoka guthira mwaka muthiru na ru ena kirabu kia Wolfsburg ya kuria bururi wa Germany. Kwa idini riri ararono ni madagitari na nigetha mathina mbere na kumuthurima mamenyereke kiracungiririe akorwo akiringika na modu haruini ni bamba moto sana. Jita kwa rafari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netufa wa madako na Noro FM. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gia gukura ureri gutiga makinya make kuga ni aragerete handu hau na oho guthondekera njiarwa ciake igai. Riria atumia magacira micii yao ni theremaga ona itura rigathie na mbere. Maya mothe makinyanagira riria wina muru na wina mbeca no uri uretikania na iroto ciaku na kwa uguo agakuhotithia gucikinyaniria. Fanikisha ihotithagia atumia gwikuria kugerera nenda cia ukinyaniria urutani wa wonjoria na kuheana uteithio wa mbeca. Ambiriria rugendo rwaku rwa gwikuria na Fanikisha ruhonge-ini oro ruothe rwa bengi ya Equity umuthi. Fanikisha. Ugima wa mwiri ni ihinda ria kumenya na gutaukwo makiria uria twagirire kurora miri itu. Bugeithie ugima mwega wa mwiri ni kirathimo nie njitagwo Wambui wa Muturi na muthenya umuthi twina Dr. Martin Kuria ni tukwenda turore uhoro wigie bloating kana kuibada. Maita maingi ni ukoraga tondu ni uthire haria hanyina ngania waheo gacabaci wauma hau wathi haria hangi waheo kanyama haria hangi wagerera waheo kiria kingi gia kuria ugakoraga ndekimbire na nduramenya maundu mahana atia. Ndureke Dr. Martin Kuria atuthathaurire ici ciegima-ini no uhoro wigie bloating kana ibada. Nikwenda kugeithia Wambui na ngeithie muthikirie bitu wa Inoro FM ndimukaribishe thiini wa gibindi gitu kia ugima mwega wa mwiri. Ningwenda twicirie horo wa gathina kamwe gakoraga andu aingi gakonainie na mirire itu na ni undu witagwo bloating. Kana bloating ni thina wa gukorwo ukaigua nda yaku iyuire kana ugihana ta uyurite gasi nyingi muno thiini wa nda yaku. Na mbere nyambe kuga ati bloating ni undu ukoragwo wi very common na ni andu aingi muno thutha hihi wa kuria irio kana magikoraga makaigua nda yao iyuire gasi nyingi muno makiria. Na ti kuga ati no ukorwo wina murimu, ino kuringane na kindu kiria urite kana atia mwiri waku urathi na mbere na ukorwo ningi uki experience mahinda-ini macio. No mahinda maria bloating kana gukorwo wiyuritwo ni gasi kana riera ringi thiini wa nda ungikorwo ukihanika kwa ihinda maita maingi muno makiria ri hena bata mundu kumenya ni thina kana niki kiramurehera thina thiini wa mwiri wake. Na gwitumi nyingi muno makiria iria cirehaga thina ucio tweta bloating kana kuyurwo ni gasi thiini wa mwiri. Na nyambe njuge atiriri bloating muno makiria ni thia na mbere na gukorwo ningi ikirehwo ni mirire itu ni uria turathi na mbere na gukorwo ningi ati tukiria.
kuria irio cina cumbĩ mũingĩ ona horo cio wa irio cia muthemba wa carbohydrate muno ni gutumaga mwĩrĩ wa mũndũ na makiria ciĩga iria cikoragwo cigĩthĩa irio gukorwo cikiruta rĩera rĩingĩ muno makiria mũndũ akĩigua mwĩrĩ wake ũiyũrĩtwo nĩ gasi. Ũndũ ũngĩ ũngĩtũma ũgakoragwo wĩna bloating maita maingĩ nĩ ũhoro ũcio wa gũkorwo ũkĩrĩa irio na ihenya muno makiria, na nĩ tondũ wa ũguo rĩera rĩgakorwo rĩkĩingĩra na mwena wa digestive system kana thĩinĩ wa nda, na thutha ũcio ũgacoka ũkaigua mwĩrĩ waku ũiyũrĩtwo nĩ gasi. Ũndũ ũngĩ, ona irio iria tũnyuaga na muno makiria irio iria twĩtaga fizzy drinks, to nĩ kũrĩ indo tunyuaga cikoragwo cina rĩera rĩa muthemba wa carbohydrate ta muno soda na juice iria tukoragwo tukigura, na koguo thutha wa kunyua kindu kiu ri no igue mwĩrĩ waku naguo ũiyũrĩtwo nĩ gasi. Mathĩna mangĩ nĩ kũrĩ andũ makoragwo na mĩrimũ, na mĩrimũ ĩyo, ũmwe wa ndariri cia mĩrimũ ĩyo nĩ ũhoro ũcio wa bloating, na muno mĩrimũ ĩrĩa ĩrehaga gasi gũkorwo ĩ nyingĩ nĩ mũrimũ twĩtaga lactose intolerance. Nĩ kũrĩ andũ maremagwo nĩ gũkorwo magĩthĩa iria kana cukari ũrĩa ũkoragwo wĩ thĩinĩ wa iria wĩtagwo lactose, na nĩ tondũ wa ũguo thutha wa kũhũthĩra iria kana kĩndũ gĩothe kĩna iria, mũndũ ũcio kaiguaga nda yake ĩmbĩte mũno makĩria nĩ tondũ wa gasi. No kũrĩ mũrimũ ũngĩ twĩtaga irritable bowel syndrome, na mũno makĩria ũcio nĩ mũrimũ ũkoragwo wĩna andũ aingĩ, atĩ thutha wa kũrĩa irio o ciothe mũndũ ũcio nĩ akoraga ningĩ ena ũhoro ũcio wa kũimba nda mũno makĩria na akaigua very uncomfortable. Atumia amwe na amwe nĩ makoragwo makĩgĩa na ũhoro wa kũimba nda kana bloating mahinda marĩa mena kahinda kao ka mweri. Ũndũ ũcio ũkoragwo ũkĩringana na hormones iria cirakorwo cikĩruta wĩra thĩinĩ wa mũtumia ũcio. Thĩna ũngĩ nĩ H. pylori infection iria ikoragwo nyingĩ na nĩ irehagĩra andũ ũhoro ũcio wa heartburn, ũhoro ũcio wa ironda cia nda. H. pylori nayo nĩ ĩtũmaga mũndũ mahinda marĩa warĩa irio ũkaiguaga ũimbĩte mũno makĩria. Ningĩ ona ũhoro ũcio wa stress na ũkorwo wĩna ũritũ mũingĩ, na no nginya ngwete atĩ kwĩ ndawa imwe iria ũngĩkorwo mahinda marĩa ũracihũthĩra thutha wa kũrĩa ũkaiguaga maita maingĩ nda yaku ĩimbĩte kana wĩna ũhoro ũcio wa bloating. Na no waigua ũhoro niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ngwĩraga nĩ kĩrathimo na nĩ ũtonga mũnene ũtangĩgũrĩka wĩnaguo ũgacokeria Ngai ngatho. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. The Public Service Superannuation Fund PSSF ni pension scheme ya arutani, maafitha a borithi a njera, National Youth Service na aruti wĩra othe a thirikari. Ĩna amemba 517 na 236 na PSSF ni ĩhotorete kũgitĩra rũciũ rwa aruti wĩra othe a thirikari arĩa matungatagĩra mũingĩ o mũthenya. O mũmemba arutaga gĩcunjĩ kĩa 7.5 harĩ igana kĩa mũcara wake, nayo thirikari ĩkaruta gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ igana nĩguo kũmahũra njeki na kuibaibia savings ciao cia mbeca ciao cia ũkũrũ-inĩ. Hihi wĩ mũmemba wa PSSF, rĩu rũmĩrĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩruta mbeca na wamũkĩre statement ciaku kũgerera poto ya PSSF wacerera mss.pssf.go.ke kana download app ya PSSF Pension App kuma Play Store ona kana App Store. PSSF, empowering futures. Murimi, mahiũ makũrũ nĩ marakũhe umithio na faida kwa ũingĩ wa mahe Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Ũma nĩ atĩ cithondeketwo na indo ciĩna mũtukanio wĩna gĩkĩro kĩa igũrũ. Rĩu nĩ ironeka Agrovet ĩrĩ hau hanyu. Wamũiria tuthiĩte kũrĩa kana kũrĩa Olkalao kũrĩa maũndũ marĩ maingĩ mũno. Ngwenda kwamba gũthiĩ kũrĩa dola tugaga dola kitu shwari. Na dola gwari horo wĩgiĩ gũcokanĩrĩra kwa andũ maciaranĩirwo hamwe, ũnyitanĩri wao, wendo, kũgayana, gĩkeno na kwĩhokana. Tũraria horo wĩgiĩ family arĩa macemanagia na makarĩanĩra na magaikarania hamwe, na to kũrĩa mararĩa hamwe mũthikĩrĩria nĩ gũikarania marĩ hamwe. Dollar Gold na Dollar Premium Maize Flour. Tũraria horo wĩgiĩ mũtu mwega wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ,
na mutu uyu ni uri uhuthu guthonga ngima, ni muororo, ni mweru, ni uri cama na ni ukoragwo ugikuhonia we na we urutaga mawira ma hinya, ni kubatara gukorwo uri na hinya muingi, na nikio mutu wa ngima wa Dollar Gold na Dollar Premium Maize Flour ugikorwo kiruga ngima ino uri na thamaki dry kana wet fry, uri nyama choma kana nyama chemsha, uri na mrenda, uri na managu, oro domwe na terere. Riu ningi ungienda kuria ngoko ya gucamukia kana ngoko ya gukaranga, ni ukuria na ngima ino ya Dollar Gold na Dollar Premium Maize Flour. Wewe tereire kimuthikiriria angikorwo ndwibangite uria uguthie kuria kwa Dollar Gold. Ni turi na mundu ungi na yonekanaga na 500 grams, 1 kg, 2 kg na 5 kg. Otiga mutu wa Dollar Gold utonekaga na 5 kg, Dollar Premium Maize Flour ina 5 kg. Wenda kuruga migate ya gukanda niyo shavashi, ugenda kuruga mandathi, thabutha, keki, orodomo na indo ciothe cia ngano, twina mutu twitaga all purpose premium all purpose flour. Ni muhuthu gukanda, ni wonaga kiria kana na ni wonaga kiria urenda kuruga kiingi, kana mandathi maingi, kana shavashi nyingi, kana thambutha nyingi. Muthikiriria kuria kwa unga wa Dollar we muroboye, na wewe wendete kuria indo kana chavashi cina hangara cia mutu wa yata, Atamak 1 flour na chapati flour. Tunari horo wigie shavashi jororo, maguta manini gukanda muthikiriria, na toguo tuikonekana kuria Ketias dukaini na online ni tugaga ni unga wa Dollar, kitu shwari. Muthikiriria twina maguta ma Dollar cooking oil, ni maguta mahuthu, ni maguta matheru, ni maguta mena ugima wa mwiri, matinyitaga gifuyo-ini, ukuhuthira tumaguta tunini, na toguo tumuthikire makorwo nginya na gakombe ga guthima, ni mahuthu kuruta haria kafuyo-ini, na no uhuthire barbecue, grilling, deep frying, shallow frying na baking. Muthikiriria wona waguthuka nduka-ini wigurire Dollar cooking oil, Dollar vegetable cooking oil, na hatiri rutagaja we ni warora maundu maku. Pork Power family-ini citu, Pork Power mawira-ini, Pork Power mathukuru-ini. Tunari horo wigie nyama ya ng'ombe tumitaga pork, na pork ni njaga. Ni kuri maundu maingi muno maragi iguru rigie pork, no maingi timama muthikiriria. Wenda kuria nyama ina ugima we mwega wa mwiri, wenda kuruga nyama ino wega, ririkana turari horo wigie Pork Power, pork safi, life safi. Nyama ino ya ngurwe koragwo na vitamin B1. Vitamin B1 ni gukorwo guteithire na njira njega muno. Number 2, pork ni koragwo na protein ya gikiro kia iguru muno. Number 3, horo wigie kunyitirira kana guteithiriria thigari cia kurwa na mirimu mwiri-ini waku, na thyroid health, ni tondu wa selenium muthikiriria, ni kuhota gukorwo wina kiguni kiingi ukiria nyama ino ya ngurwe. Koragwo iri na hinya niyo energy, muscle repair, agikorwo ni woyaga macuma na maundu mangi ta macio, guteithiriria thigari cia kurwa na mirimu mwiri-ini waku, na ningi toguo tu uhoro wigie brain function kana tombo waku ugakorwo wikaire uria kwagiriire. Muthikiriria Pork Power, pork safi, life safi, guthuka nduka-ini, na ni ukuona hari na utiganu munene muno wona waria nyama ino ya pork, na ni ukuona uguo ndirakuririkania, na no horo mwega kuma kuria kwa andu megwitwo Dollar kitu shwari. Sisi ni Dollar ni kitu shwari. Turari horo wigie ngima mucokaniriire, kana uthiete handu haria uria garaji ugetia Dollar, mutu wa Dollar. Tugaga mutu wa Dollar Gold ni mutu mwega wa ngima njega, ngima jororo, ngima ina huthu guthonga, mucamo mwega, ni ukuhona hinya makiria, na ni mutu wa Dollar Gold. Ona Dollar Premium Maize Flour no taguo, na no uri na kiria giothe ungienda. Muthikiriria guthuka nduka-ini kana supermarket-ini, gucokanirira gwaku na andu a nyumba yaku maria mutu wa Dollar Gold wa ngima na Dollar Premium Maize Flour. Wona waguthuka nduka-ini, supermarket-ini na kiosk-ini, metie Dollar Gold na Dollar Premium Maize Flour. Wetereire ki? Ni horo wigie ugima mwega wa mwiri, ni horo wigie uhuthu guthonga, ngima njororo njeru makiria, mucamo mwega, ni gukuhonia, wenda hinya muingi. Dollar Gold na Dollar Premium Maize Flour ni turenda gukwariria horo wayo.
kioya thimu yaku muthikiriria urore hau dollar gold reikarite roka na 500 grams 1 kg 2 kg 5 kg na twina premium all purpose flour ne hotho gukanda ne ukuona cavaci nyingi o hari bagiti nere shama onaguo mutu wa yata wa Atamak one flour na chapati flour tunari horo wigie cavaci jaroro kuthira tumaguta tunini gukanda na hatiri rutanganja muthikiriria were une waikara wega tara Kenyambe jethana na mundu gwitwo Simon Igure ndagika ici cigana ona twari horo wigie all cloud Tumwitaga JB Maina ruboro akero wega rwitagwo Funguro Duplicate na rwatukinyiria wega thaa 1:43 Gure. Yes Jeff. Kwarote rushine. Gutire na runya ndaro no toikairie. Toba na heho. Ni no tati muingi. Riu ndronire kuria kwanyuira andu aria mokite gusupport mundu wa bunda. Ndrona mucina wira-ini muno. Ndrona ngotho wira-ini muno. Na ndiraigua andu watu wacha upuzi bwana. Na ndirakeigua uria kurathi na mbere kuu. Ndiraigua kuu ni mihango itarathira ni tondu wa campaign. O toria njira gukwira Jeff hindi ria twirigite kwaria ndakwirire utati wa karau kaingi ukoretwo ugiakiriria gatagate ga Friday na Sunday. Muno Sunday uthomete kanitha igiri ni uthomete nini. Riu ni kindu ithatu inyoguo o muthenya. Sunday imwe. Ira gutirakire kiumia kia Girodi. Riu atati aingĩ ona ngirora across the country marakire magongona mau. Muthenya wa ira PCO Kalau nikuo Senator Methu na mundu gwitwo Sami Kamau ngotho marambĩrĩirie. Na Pastor Dorcas Gachagua ararĩ kũu. Na CS wa Home arĩ na CS Miano nĩ marakĩrĩ kũu. Rũcinĩ nĩ kũrarĩ na karuma ati
deputy president nĩ agũka kũu o the same kanitha the same na harakorwo hena ũgitĩri mũnene mũno tondũ gũkinya kendo thaa 3:30 hatiragĩte ngari ta 5 ũguo cia borithi hau tondũ itanahota gwĩkĩra mũkonde kana nĩ kũratuĩka nĩ arokire aracoka atĩ igua kwĩna andũ a mũng'ethanĩro aragĩthiĩ no hau ti ũndũ mwĩkĩre mũkonde tondũ kaingĩ tũkĩmenyerete yokaga na helicopter no kaĩ tũtinamĩigua handũ ũguo kũratuĩka nĩ arokire arakũnjũka ũguo nĩguo kũratuĩka no nĩ service nĩ ĩragĩcokire ĩragĩthira na Madam Meano na Kĩũnjũrĩ marakĩerekera kũrĩa mwena wa Ngũrika kũrĩa Waiganjo arakĩrĩ na igongona rĩa kũratuĩka nĩ rĩa gũcokia ngatho kũrĩ andũ arĩa makĩmũnyitire mbaru aikia kura kũu na nĩ agĩkinyĩtio nĩ aini kĩhĩri rũgongo wa hau Ngũrika naho Senator Metho nĩ marakĩrĩ na ngotho na handũ hetagwo Kanjuĩrĩ taũni nao matiragĩthiĩte yo kambĩini ya kawaida no kĩrĩa nĩ kĩrakĩendereirio wega nginya mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ Ngũrika ndinamenya ũrĩa haragĩthiangire andũ maragĩtuĩka agũkĩina one term tondũ nĩ kũrathire ũguo igongona nĩ rĩrathire na mbere nginya hakuhĩ o kahũa-inĩ gũkĩgĩa tũmairi ũguo no rĩu ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrakĩrĩ nene tondũ nĩ PS wa hinya wa kũhũthĩka Alex Wachira na Minister Rebecca Meano na Mwangi wa Kĩũnjũrĩ nĩ maragĩkinyĩtie nĩ marakĩraga mũingĩ wa hamwe na Mũcina nĩ marakĩraga mũingĩ wa Nyandarua nĩ ũgĩbatiĩ gũkĩrora mũndũ ũrĩa mabatiĩ gũthura ta mũmbunge wa Olkalau kũhota kũrutithania wĩra na thirikari nĩguo gũgĩkinyanĩria tabarĩra iria citigarĩte iria ciragĩtigirwo nĩ kĩaraho na iria rĩngĩ thirikari ĩragĩtanyĩte gũkorwo ĩkĩtwarithia na mbere no igakorwo ikwamĩte mwena wa Mĩrangi-inĩ nakuo kũu nĩkuo niĩ ndĩratindire Ndũndũri gwa Kĩongo tũrarĩ PCA ya Mĩrangi-inĩ kũu nakuo tũrarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Wanjakoya mũtongoria wa kĩama kĩa Roots Party na mũmbunge wa Saboti Caleb Amisi na mũndũ ũgwĩtwo Timothy Kariũki ũrĩa ũrarũgama na kĩama kĩa People's Renaissance Movement kũu nakuo tũrarĩ o kanitha-inĩ wa PCA o gũsapoti guild na ũrĩa no arakĩhoyagĩrwo kura Timothy mũrũgamo wa Caleb Amisi araugire we na kĩama kĩa DCP ona gũtuĩka nĩ arakiuga nĩ arona nĩkĩo kĩna mĩri mũno kũu araugire matirĩ na ũthũ araugire thũ yao nĩ ĩmwe ya kweheria kĩama kĩa UDA wathani-inĩ no arakiuga mokĩte kũu gũsapoti mbeũ njĩthĩ tondũ araugire mbeũ njĩthĩ no matũre marũagĩra kĩhoto through mĩrũrũngano no mangĩaga gũtũmwo mbunge-rĩ mahota kwaga gũkinyanĩria kĩroto kĩao rĩu arakiugaga nĩ ihinda rĩa mbeũ njĩthĩ nĩ ikinyu tondũ argument yake ĩrarĩ for example Ruto angĩaga kũrutwo wathani-inĩ-rĩ acoke age mwena wa mũng'ethanĩro wage gũkorwo na mbunge na senators aingĩ-rĩ mbeũ njĩthĩ magacoka o barabara-inĩ rĩngĩ rĩu argument yake ĩrarĩ in case angĩaga kũrutwo wathani-inĩ through ballot gũgĩkorwo na mbeũ njĩthĩ aingĩ senate kana mbunge ũndũ matangĩgũrĩka andũ crop ĩtangĩgũrĩka na mbeca ũndũ mabanga kũmũ-impeach nĩ marĩhotaga no mahote na ihenya tondũ nĩ makĩremwo ballot-inĩ rĩu makĩmũrute na njĩra ya kũmũ-impeach rĩu araugaga nĩ wega gũkĩhokera andũ mbeũ njĩthĩ ũtongoria wa bũrũri ũyũ kana matũũra-inĩ through constituency election na senate kumania na hau nake Zack Kĩnuthia mũthenya wa iyo akĩrĩ na mũcemanio kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kaimbaga
akamatikire ona candidate wao kou wa Jubilee ogwetwo Wilson Kigwa rĩu nao agenda yao no gũkiuga project nyingĩ iria ciambĩrĩirio nĩ former president Uhuru Kenyatta kũrĩ nyingĩ mũno Nyandarua ciatiganĩirio nĩ arakiugaga the same leadership style ĩrĩa yarĩ hĩndĩ ĩyo nĩyo marenda mũndũ ũgwĩtwo Kĩgwa akorwo akĩemulate nĩgetha akorwo agĩtereba constituency ya Olkalau. Update icio ingĩ nĩ ũhoro wa mũgithi nĩ ndagĩkwĩrire nĩ wambĩrĩirie gũkua andũ nĩ waugĩte no ũragera ngero mũthenya wa last week nĩ ũroragire ndigiri ciene 3 wagĩtheka Jeff kota ĩna honi mũgithi ũyũ rĩu hau nĩho concern ya mũingĩ mũno tondũ ũngĩrora kũndũ kũingĩ ta barabara ĩno ya kuma Naivasha gũka Naikuru handũ hothe mũgithi ũkĩranĩtie rami nĩwonaga ekĩrĩtwo W meaning whistle marũri maingĩ rĩu ndikane ihenya rĩrĩa rĩrakĩrĩho rĩa kũrinavĩtirerio marũri maingĩ ma whistle kana kuonania X crossing ya reri matitũire rĩu mũgithi guona ndũrahuico rĩu ta rĩu bunda icio ciragũthĩirwo harĩa handũ ha gwĩtwo Kaga hakuhĩ na mũciĩ kwa Mheshimiwa Maina wa Kamanda bunda 3 ciragũthwo na cirakua so mũingĩ no ũrathi na mbere kũria rũhonge rwa Kenya Railways matigĩrĩre nĩ mekĩra marũri mau nĩgetha ona ngorwo mũgithi ndũgĩkũhuicwo rĩ mũndũ wa ngari at least agakorwo akĩona na ndiatigĩte karũri gaka rĩu mũndũ ũtakĩiguĩte mohoro-inĩ mũgithi nĩ ũcokete at least nĩ agũkorwo ekũciaca atirĩ ũndũ ũngĩ kana wĩci kũngĩra gwĩkwo ũguo hihi twahota gũkĩonanga o mĩtino mĩingĩ no rĩu ũrĩa gũkĩrĩ ũteti nĩ ũciftĩte rĩu kuma mboco na mũcere na mbia rĩu wiki ĩno nĩ kũrongereirwo ikondoro rĩu kwĩna ikondoro rĩu nĩguo andũ marakiuga tondũ ateti a mũng'ethanĩro mao marakiuga nĩ Kipipiri season 2 marakiuga marakĩhoka kũngĩgathiĩ mũgarũ na wendi wa thirikari marakĩhoka matigagĩcokerwo ikondoro ta ũrĩa gwagĩcokerirwo ikĩngĩ hĩndĩ ya 1995 otherwise twatigia thikũ 35 campaign cihingwo to cigakĩhingwo 13th of July gĩthurano kĩnini gĩtigia thikũ 38 hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu wiki ici itigarĩte mweri ũcio na wiki ta ĩmwe ũguo tigaru nĩ tũkwĩyonera maũndũ maingĩ alright nĩ tũgũkũrũmĩrĩra nĩgetha ũgĩtwĩra ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere na twagĩcokia ngatho na ũgeithanie kũ Olkalau mũno na Nyandarua yothe handũ ya arũma thank you very much ũcio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua agĩtũmenyithia ũrĩa Olkalau kũrathiĩ na mbere Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro Wathiomo oi no ageithio no ni Gathere Gathere rĩ ndũĩ nĩ mũnabii mũkũrũ nĩ mũna tunamuita na Kiswahili mnabii mkulu rĩu rĩ nĩ mũthuri wa bata eno nabii ararutire eno nabii mũkari mũno araugire atĩa aranjĩrire atĩrĩrĩ atĩ he mũnabii ũngĩ take werĩte andũ atĩrĩrĩ nĩ mũkahenio inyuĩ mukanjera monjage mukahenio mukarĩrĩra kĩoro ndũranjĩria atĩrĩrĩ atĩ he mũnabii ũngĩ wa rika rĩake waigĩte ũguo rĩu andũ mamũthikĩrĩirie maroria mũnabii ũcio ehai oigĩ ũrĩa ningĩ ũgaikara hĩndĩ ĩmwe reke ngwĩre atĩrĩrĩ Abu Nwasiri atemire rũhonge rũraikarĩire mũndũ akĩmũkora agĩtema akĩmwĩra nĩ wona ũguo aratema mũtĩ ũkũgwa hecore ka Abu Nwasiri kangĩ akĩmwĩra niĩ mĩtĩ ndemete mĩaka mĩingĩ mũno niĩ ndingĩgwa na tondũ atemaga rũhonge acoketie mwena ũyũ mũtĩ ũrĩrĩ agũire na ruo agwa ateng'erire agĩkora mũndũ ũcio akĩmwĩra o ũrĩa ũnjĩrire nĩ ngũire rĩu ndoka ũnjĩre ngakua rĩ tondũ ũrĩa ndĩronire rĩ ũnabii waku nĩ wa ma kahe mũnabii ũragĩethwo
no igete ne mukarira ni igete mukarira kioro igete mukarira ana augete atiriri aikara nyumba roragira TV ta andu aria angi munabii ucio ri ni mukurutaga therei na ni arethwo wamuona ri mwiri arathe ni ngumucaria tondu ndwenda rendwo nginya akorore ana njiria ni warika riaku turi arika mwiri aruti onabii akorora ri arerwo ni mukabira ana ni arerwo ni agutinio mucara ni undu wona vi kaya maratinania o megutura ho matimenyaga ni kia mutiganiro ona uria maratinia mucara ri ndaubataraga wetiga gucenjia topic yuma riri ati munabii hindi ari batarania na nere to ndaigua gwakwa oi riu ni hindi turamuigua riu acario nginya andu othe ni maroiga ati ni arie ni arathe twamwirite atiriri ndi athondekete barabara akirwo tutiriaga bara ona tiga uguo riu ni hindi manyaga nicio mariaga hindi iyo arathaga ri erirwo atiriri Marisa wende ane riu turamwira huja Marisa rudi haya munabii riu ngwire atiriri batarania ngwire undu umwe muingatwo na njuguma ri ndana muingatwo na kihoto niguo muingatwo na njuguma ni acokaga niguo no muingatwo na kihoto ndacokaga itondu agigicoka ati haria hothe muriri mumenye atiriri ingatanai na kihoto niguo mutigane na njuguma ni ndathi gwetha munabii thengio ke na ndukoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro thaa igiri itigaritie ndagika 6 na muhe wa Maina ari mwena uria ungi twina ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM Rushini rwega muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuhaririirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kweheria mũkana wa kwandĩkithia thothaitĩ ingĩ njerũ thutha wa kũrĩkia kũmũrĩka watho na mĩtaratara rũhonge-inĩ rũu. Minista wa thothaitĩ Wycliffe Oparanya augĩte rĩu sacco iria irenda kwambĩrĩria no nginya ikorwo na ciringi mirioni 1.200,000 wabici ironekana mũbango wa mĩaka 3 ya wonjoria na ikorwo na ũhoti wa kũgania ciringi mirioni 10 thĩinĩ wa mwaka wa mbere thutha wa kwambĩrĩria ũtungata. Mĩtaratara ĩno mĩerũ ĩratanya kũgacĩrithia ũrũgamĩrĩri mwega, ũigĩrĩrĩki na ũramati mwega wa sacco nĩguo cikorwo na hinya na mbeca cia kuria wonjoria. Ngorono ya wonjoria. Atongoria rũhonge-inĩ rwa cai nĩ mareganĩte na irendekithia rĩa bodi ya Kenya Tea Board kuongerera igoti rĩa thendi 80 heoro kiro ya cai. Gigi Kagombera nĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro na mũmemba wa bodi ya Zone 1 augĩte mendekithia macio no mahĩtũkirio nĩ mbunge. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩwe ũrĩ na riboti ĩno. Rĩrĩkithia rĩa kuongerera mũkũria wa cai igoti rĩa thendi 8 o he kiro ya cai rĩu nĩ rĩtũngĩtio ũregani mũnene nĩ atongoria sekta-inĩ ĩno. Gigi Kagombe akiuga atĩ bodi ya cai ĩrenda kũgera mũrango wa thutha rĩrĩa watho ũcio ũbataire kũgerera bunge-inĩ ya bũrũri na nĩ kũregana naguo amu no wa kũhinyĩrĩria mũkũria. Mimi nimesikia waziri ana support watu wengine wanaitwa Tea Board wamekuja kuongezea ushuru kwa wakulima wa majani chai. Na hiyo levy wanataka kuweka haijapitishwa na bunge. It is illegal. You must tell Tea Board the levy you're trying to impose on farmers is illegal. It remains illegal until it is passed by parliament and parliament cannot pass such a law. Na ikipitishwa mtaenda kuchuna majani nyinyi wenyewe. Sisi hatutajuna. Ihinda-inĩ rĩu nake mũroki wa Gĩthũmbĩ mũikarĩri wa itinga rĩa Kagwe augĩte atĩ igoti rĩu rĩngĩhĩtũka baita ya mũkũria no ikundere na gĩkĩro kĩnene rĩrĩ sekta ya cai ĩthiĩte na mbere na kũgathĩkĩrwo mũgokoro wa magoti amu ĩrĩhagio magoti 42. Tũroria thirikari ĩtige gũtuongerera igoti rĩngĩ ũndũ ũrĩa hena igoti rĩrenda gwĩkĩrwo nĩ thirikari rĩa 0.8% ya macani marĩa mendio. Magoti macio mangĩongererwo na twĩna magoti mangĩ tũkorwo tũgĩtinio thĩinĩ wa packages cia macani tũmaũndũ tũingĩ tũrathiĩ thirikari korwo ĩkĩrĩte tũkorwo na magoti kĩndũ 42. So if tuongererwo igoti rĩngĩ na gũtirĩ public participation nĩ ĩrekirwo no gũkorwo magĩtũhĩtĩria. Ngiribothi Rametha ngorono ya wonjoria kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na macino moto gũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Ketwambe tugeithio nĩ Waweru Ongeithi tucoke tuthie turikiririe. Karibu sana Waweru Ongeithi tu, good morning. Kweru atia? Kwagirite muno no kuria gwitu ri no nĩramenya tũingira kimera kia heho bas nĩ twakingira proper. Karibu sana na nĩtũgũkĩcemania nawe thaa 2 nginya thaa 3 tukimenya ũrĩa bũrũri wĩikaire. Asante.
thaa igĩrĩ cia rũcinĩ ikĩrĩkia kwĩhanda no mbere ndaya ngũtware kũrĩa kwa Dola. Dola nĩo magũthondekagĩra kana magũthĩagĩra mũtu wa Dola Gold na Dola ũrĩa twĩtaga Dola Premium Maize Flour. Ngima ĩno nĩ tondũ wa andũ mendete ũgima mwega wa mwĩrĩ, ngima ĩna kana ngima kũrĩa wĩigue wega ũhũne ũgĩe hinya, mũcamo mwega, ngima njerũ na njororo makĩria yatua kũrugwo thonga nĩ ũhũthũ mũno. Dola Gold na Dola Premium Maize Flour ĩno nĩyo gũkorwo kĩrĩa. Naguo ũrenda gũkĩruga cabaci na mĩkorogo no kenda kũruga thambutha, Premium All Purpose Flour nĩ ũhũthũ gũkanda, nĩ ũgũkorwo ũkĩona o harĩ bagiti ĩronaga ũingĩ na ningĩ nĩ mũcamo mwega. Na ningĩ wenda kũruga cabaci cia yata, Atamak 1 na chapati flour, wona waguthũka nduka-inĩ nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩgũrĩra mũtu ũyũ, na to kũgũra nĩ ũgũkorwo hihi ũgĩkenia andũ a nyũmba yaku. Ũguo wona waguthũka nduka-inĩ wĩgũrĩre Dola Gold nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩrugĩra andũ ngima na makenerere arĩa matindaga handũ hothe kana nĩ wĩra-inĩ kana nĩ wabici nĩ marũmbũĩtio na njĩra njega. Rĩu nĩ thaa igĩrĩ rũcinĩ, reke tũthomerwo mohoro tũcoke tũke twarie na andĩki twa mohoro. Uramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Maya nĩ mohoro na njĩra nguhĩ. Tũrambĩrĩria kũrĩa mwena wa Murang'a, na gavana wa Murang'a ndagĩtarĩ Irũngũ wa Kang'ata nĩ ateteire ikinya rĩa thirikari yake rĩa gwaka mocarĩ thĩinĩ wa thibitarĩ nyingĩ cia matũra. Aroiga ikinya rĩu rĩrongoreirie gũtwara motungata kana ũtungata ũcio gũkuhĩ na mũingĩ nĩguo kũhotithio na thibitarĩ icio kwambatĩrio ngathĩ nĩguo ikinye gĩkĩro kĩa level 4. Na torĩa rĩu Victor Kĩnuthia aratarĩria, atongoria athure matũra-inĩ harĩa nĩ hamwe na MCA nĩ matũgĩrĩtie mũbango ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere wa kũgacĩrithia na gwaka thibitarĩ njerũ nĩguo gũkuhĩrĩria ũtungata wa ũrigitani kũrĩ mũingĩ. Thibitarĩ nyingĩ kaunti-inĩ ya Murang'a itikoretwo na motungata ma kũiga andũ rĩrĩa mahurũka kana mocarĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmaga andũ mohe thabarĩ ndaya gũcaria motungata maya kũrĩa marĩ. Kĩrwara tũramĩhingũra Kĩgumo ica ikuhĩ. In fact nĩ ndĩku Kĩgumo ĩtigarĩtie staff, nĩ tũrotwo kuongerera motisha tũmĩhingũre in the next 2 weeks, na mocarĩ ingĩ citũ nĩgetha ona andũ arĩa mahurũkĩte, andũ aingĩ tarĩu kuge kũndũ ta Kĩgumo mũndũ ahurũka no mũtwarire Murang'a kana Maragwa, koguo kũshorten distance tukwaje kuigura those facility ona Kandara under construction. Gĩkĩ nĩ gĩtũmi kĩmwe gĩcũngĩrĩirie thirikari ya kaunti ya Murang'a gwaka na kũhingũra mocarĩ thibitarĩ-inĩ itiganĩte. Kũringana na gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata, thibitarĩ nyingĩ citũire cirĩ gĩkĩro gĩa thĩ, na kũringana na rũhonge rũrĩa rũthũrimaga mathibitarĩ bũrũri-inĩ nĩguo mambatĩrio gĩkĩro kĩa level 4, motungata ma mocarĩ hamwe na mangĩ no nginya makorwo makĩheanwo. Thibitarĩ citũ nene nyingĩ itikoragwo ci level 4 kĩmabuku, tondũ Kenya Medical Council yukaga na list igatik, yona ena mocarĩ igekĩra tik, yaga mũkaga kwambatĩrio, meaning level 3 no mwaka mũrĩhe in cash services imwe. Rĩu nĩgetha ĩtuĩke level 4 no mwaka tũgĩe na mocarĩ. Kang'ata aheanĩte ici hĩndĩ ya kũhingũra thibitarĩ wa gĩkĩro kĩa dispensary ĩrĩa nĩ ya 71 itũra-inĩ rĩa Ngoi-inĩ wa ndini ya Kanyanya-inĩ. Na andũ a gũkũ Ngoi-inĩ nĩ makenete mũno, ona nĩ ta MCA ndĩ mũkenu, tondũ kuma rĩrĩa thĩ yombirwo itũra rĩrĩ rĩtirĩ rĩakorwo na thibitarĩ, na andũ aya mathiaga kũndũ kũnene mũno magĩetha ũtungata wa ũrigitani. No mũthenya wa ũmũthĩ kuma ũmũthĩ marĩheagwo ndawa haha, mũndũ aigua ũru akagĩa na first aid haha, ona agĩcoka kũribawo thibitarĩ nene, andũ aitũ tũrĩ mathondekagĩra gũkũ. MCA wa wodi ĩno Grace Duta hamwe na mũingĩ makiuga thibitarĩ ũyũ gũkorwo rĩ kĩguni kĩnene kũrĩ mũingĩ, amu marohaga thabarĩ ndaya gũthiĩ gwetha motungata rĩrĩa mũndũ arwara. Tũtanaka thibitarĩ ũyũ andũ a gũkũ matũrĩte mathiĩte Kanyanya-inĩ health center, na angĩ Kangema, na angĩ magathiĩ o Murang'a gũcaria tungata ũrĩa mangĩonera haha. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.
Tuthie mĩgũnda-inĩ kũrĩa arĩmi matarĩtwo mahĩmbĩrie mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na mathĩna ma gũcenjia kwa rĩera nĩguo makonaga umithio wĩra-inĩ wao mũritũ. Ataaramu a ũrĩmi marauga nĩ nginya arĩmi makorwo magĩkũria mbegũ kana irio kũhetũkĩra mbegũ hetũkie na iria ciĩtiragia mogarũrũku ma rĩera. Jathani Kamau nĩ aratarĩria. Oro mwaka thĩ yothe ĩrathiĩ na mbere kũgũmĩrwo nĩ ũcenjia wa rĩera. Nĩ ndeto ĩracũngĩrĩria arĩmi arĩa marehokaga mbura nĩgetha mahande na magethe kwambĩrĩria kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu. No rĩu arĩmi nĩ mambĩrĩrie kwamũkĩra gĩthomo gĩa kũmateithĩrĩria kũmenya ũhũthĩri wa gũthima maĩ na gũitĩrĩria mĩmera yao. Aya nĩ arĩmi David Mweti, mũrĩmi kuma Mbũrĩ, kaunti ya Meru, na Phoebe Mwangangi kuma kaunti ya Makueni. Maji ni haba, na kwa vile tumefunzwa hii hali ya ukulima wa matone, watu wengi wameadapt. Kwa kiasi unaweza vuna tonnage mingi kuliko wakati tulikuwa tunatumia ukulima wa flooding irrigation. Lakini kwa sasa tulipoanza mambo ya drip irrigation ni kwa sababu sehemu ndogo unaweza lima na upate mavuno mengi zaidi ya vile ungelima shamba kubwa kwa ukulima wa flooding. Kawa mimea mingine haiwezi kufaulu kama vile mahindi imekuwa changamoto katika area sehemu za kwetu ambazo zina za inchi kavu. Hĩndĩ ya kĩono na gĩkundi kĩa kũramata ũcenjia wa rĩera gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kĩa AICCRA na Alliance of Biodiversity International NCIAT, arĩmi nĩ mathikatĩtwo kũhĩmbĩria ũrĩmi ũraramata ũcenjia wa rĩera. Njia ambazo tumefundishwa kama vile kuhifadhi maji, kuhifadhi udongo, kufanya ukulima kwa sehemu kidogo ukitumia mbegu ambao imeidhinishwa, mimea ambayo inastahimili ukame na inaweza kuleta mavuno kwa wingi. Kwa hivyo kwa kiasi kachamba kadogo pia kanaweza kukupea chakula kingi, na ukihifadhi kama silage ng'ombe zako zinaweza pata nafasi ya kukula kwa muda mrefu. Nĩ tabarĩra Vivian Perego kuma AICCRA rungu rwa bengi ya thĩ augĩte rateithia makĩria ma arĩmi milioni 300 thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika. The World Bank invested $100 million in this project over the course of 5 years, and for us it has been a massively impactful experience and the driver of climate resilience across the African continent. Each dollar invested in agriculture research delivers $10 in returns in net present value. So you can imagine how that means when you translate it into a project such as ICRA. Mwena wake ndagĩtarĩ Robert Zugumore, mũthuthuria mũnene ũrĩmi-inĩ wa ikundi kĩa Alliance of Biodiversity International NCIAT, augĩte muoroto wa mũnene nĩ kũhotithia arĩmi mahĩmbĩrie na matwarane na ũrĩa rĩera rĩrathiĩ na mbere gũcenjia. Improving the resilience of farmers vis-a-vis climate change can be used effectively through climate information services combined with climate smart agriculture technologies to reduce and mitigate the climatic risk. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Ja bũrũri rĩu na andũ atatũ nĩ makuire thutha wa kũhobanĩrio nĩ mĩtino yumanĩte na gĩthingithia bũrũri-inĩ wa Philippines. Gĩthingithia kĩu kĩa ũritũ wa 7.8 kĩgomeire mũciĩ wa Santos ũrĩa ũrĩ gĩcũa-inĩ gĩa bũrũri ũcio wa gĩtarũ kĩa Asia. Nĩ mũtino ũcũngĩrĩire nyũmba imwe kũmomoka, gũkinyĩria rĩu mĩhang'o ya ũhonokania ĩgĩthiĩ na mbere, gũkũ maabitha rũhonge rwa ũrathi wa rĩera makiuga kũrĩ na ũgwati wa mũiyũro wa tsunami kũgũmĩra bũrũri ũcio wa Philippines, Indonesia hamwe na Japan. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega mamũkĩre wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inooro FM, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Prolic maziwa nĩ ĩteithagia ng'ombe kũgĩa na ũrugarĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na ihu rĩayo rĩgakũra rĩtarĩ na thĩna. Prolic maziwa kuma Medicel yagĩrĩragia ũciari wa ng'ombe yaku na ĩgakũhe gacaũ o mwaka. Prolic maziwa nĩ ĩronekana nduka-inĩ ciothe cia Agrovet ĩrĩa hakuhĩ nawe. Prolic maziwa, maziwa zaidi na ndama kila mwaka. Gacai kagirite gimari ni thaka jerunywa tucabati natuo tuororo na tukoragwo na feji thĩinĩ. Maguta ma kũruga nĩ matheru na matingĩnyitana nginya itata rĩa mũico. Indo ici ũracigũra nduka-inĩ ĩyo ĩ hakuhĩ nawe kana kitushwari.com. Dola nĩyo ĩrarĩa mũcamo ũrĩa ũratũnyitithania kĩrĩma gĩothe. Macani ma dola, maguta ma kũruga ma dola, mũtu wa ngima wa dola na dola all purpose. Dola nĩ
neo vibe indo njega kuma Dollar Group. Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Twina Dairy Meal, Miss Jam, Soen Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ na ithondeketwo na tekinoronjĩ ya kĩrĩu. Rĩu nĩ ironeka Agrovet iyo ĩrĩ hau hanyu. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gĩa gũkũra, ũreri, gũtiga makinya make kuga nĩ aragerete handũ hau na oho gũthondekera njiarwa ciake igai. Rĩrĩa atumia magacĩra, mĩciĩ yao nĩ theremaga ona itũra rĩgathiĩ na mbere. Maya mothe makinyanagĩra rĩrĩa wĩna mũru na wĩna mbeca na ũrĩa ũretĩkania na iroto ciaku na kwa ũguo agakũhotithia gũcikinyanĩria. Fanikisha ĩhotithagia atumia gwĩkũria kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, ũrutani wa wonjoria na kũheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. Check this out. Uma Westlands, Dagoretti, Lang'ata, Roysambu, Kasarani, Ruaraka, Embakasi, Makadara, Kamukoji, Starehe, Mathare, Ruai, gũkũ guothe nĩ Nairobi County. Karibu Nairobi where we don't play. Shauri kwa uaminifu no wathikĩrĩria guothe ũraigua ngemi cia Inoro FM. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro. nĩ ngatho mũthikĩrĩria thaa igĩrĩ hĩtũkĩtie ndagĩka 11 na mũthikĩrĩria Pork Power turauga Pork Power Pork Safi Live Safi tũraria horo wĩgiĩ pork ĩrĩa ĩna lean cut na nĩ ĩkoragwo high in protein. Tũraria horo wĩgiĩ energy, muscle repair, immunity, brain function, maya mothe no ririkana tugire atĩ nĩ ĩteithagĩrĩria thigari cia kũrũa na mĩrimũ mwĩrĩ-inĩ waku na thyroid health mũthikĩrĩria nĩ tondũ wa selenium. No ĩkoragwo na vitamin B1 ũguo wona waguthũka kũrĩa bushĩrĩ metie nyama ya pork kana nyama ya ngũrwe na nĩ ũkuona andũ arĩa mangĩbatara arutwo aruti a wĩra andũ arĩa matengeraga kana makoya macuma atumia arĩa mohete nda andũ agima ona arĩa maikangĩtie tũmĩaka tugaga Pork Power Pork Safi Live Safi waguthũka bushĩrĩ-inĩ thiĩ uge ũthimĩrwo kana nĩ ribs kana nĩ nako kana nĩ lean cut we cagũra nĩ ũkuona horo wĩgiĩ vitamin B1 na horo wĩgiĩ proteins ũgakorwo we mũndũ ũrũmbũĩtio na njĩra njega nĩguo kũrĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 12 na nĩ tũgũkoretwo twageithania na mũndũ ũgwĩtwo Waweru wa Nyambura ndĩreke rĩu twambe tũgeithie Wangari nĩgetha tũkĩambĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ na ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene mũno wa gweterera ũrĩa gũgũthiĩ na mbere kũrĩa igoti-inĩ Milimani. Karibu sana Benjamin. Oh yes, ngeithi nyingĩ mũno ndamũgeithia mwana mũndũ wa Nyambura. Twageithĩka. Ona mũthikĩrĩrie ũmwendi tabarĩra ĩno mũno tondũ tabarĩra ĩno rĩ ĩyo nĩ kenagia mũthikĩrĩria. Yes. Hĩndĩ moigaga harĩa ndimenyaga kana nĩ kũrĩa tutauga nĩ tabarĩra ĩrĩkũ. Harĩa mũkaga mũrĩ aingĩ. Mũkaga mũrĩ aingĩ. Harĩa mũkaga mũrĩ aingĩ. Nagera thurira huko. Aturaga harĩa mũkaga mũrĩ aingĩ rĩ. Hau nĩ hega mũno. Ritagwo ritho rĩa mwandĩki. Ritagwo ritho rĩa mwandĩki. No nginya rĩu twĩkĩrĩre kawa starter gakuga ritho rĩa mwandĩki. Yes. Nĩ ndikĩna ũru. Ndĩ mwega. Yes. Nĩ ndaigua Waweru akiuga nĩ hĩndĩ mararugire heho. Nayo nĩ kinyĩte. Nĩ nginyu biũ. Nĩ kinyĩte wega gũkũ. Na mũndũ ambagĩrĩria rũcinĩ. Yes. Ũka feed mind wokĩra ũkauga atĩrĩ na gũkũ na heho. Mwĩrĩ ũgakĩharĩria. Na nĩ mokaigua heho ĩyo nĩ yoka wega. Yes. Nĩ ndikĩrĩ na ũru ndĩ mũndũ mwega. Na ngacokia ngatho na ngagatha nyene. Yes. Ngwĩraga rĩu nĩ twaingĩra mabuku-inĩ ma kĩririkano atĩ nĩ gũkandĩkwo nĩ twarĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ hatirĩ nganja na gũtirĩ mũndũ ũngĩtharia ona mũndũ angĩkorwo atĩ na no ende hihi gũtingĩhotekeka ũguo
andu aria mahotaga rimwe ri ni andu a Kenya Kwanza menda kuga Uhuru ndathanire hau ni mageragia budo mageri horo wa presidency kuma twaheo wiathi na wathani wa Kibaki imokagira hau Uhuru ndathanire acha turathari turajigwa twa Biblia haria hatuikire ati hatimenyekane ati hathire hatiri undu handikirwo aikarire uguo riu ni ngakigatha nyene na ngauga ni kwana gwitå kwa Youth Muthukumi kuria Vatikana ri ni kwega ona kwo tuigo iguru gika no twi hare haito Mountain View ni tuona kirima gya Kirinyaga tuona kirima gya Kirinyaga twakiona hau twi tugithio Safaricom Road Show Muthungu ni ndiondete akinjira atiriri nonya haha andu ara mari haha ni mona kirima nikio mahetire Mountain View akinjira ikiria ni mangiona ni kiho ni makamuno ni Nairobi ni ndari hau Saturday ndatithie ku Saturday na kuu ndorora kuu muno kuu njururite Saturday ndendaga kumenya uria bururi wikaire ndungi akiugirio heo gachai ndubia ne nyina ngari tutiri ukari ndaikarire kuu andu a thoko kuu atumia ni mahaire macungwa ni atana ngiria kindu gigwitwo pineapple kana mananathi ndatithie wega muno kuu ndona we wari haha barabara-ini ndingire na kuria thiini ndari hau barabara-ini nie kuria thiini ni kwarie ona ndirarigwo niki urakorwo na mitugo ya muteti mitugo ya kuria inanathi muingi-ini ri ucio ni mutugo wa mundu ona ngemuigua riria ugire kuria athiururukite ri ni ukuigua ucio ni muteti ni kumukana ataraumukana by the way ni njururaga ndimenyaga no riu thiaga ndathie handu ta riu hau ndari Saturday ri ndathie ri ngero ihi tondu nyumugaga ni muthiaga ri ukawone ngathi ngonio hoba ya mahuti ukawone barabara ndonio kuria temetwo mitaro kuu na ni kundu kuru very dangerous kundu kuu ni kundu very dangerous tutari turarikia barabara na no iragia ko barabara iyo ukora kwina maragita bio riu maraka service lane ni wera ko gutire kwarikirira na ni kuregucia ndikane mbeca ni mbia gutari ni maregucia muno tondu riria makaga ri ni wonaga haha kwori woka ni hau mawira ta barabara ya guthie gwitu Nyaikuru ira eta mauthimiti andu guthie wakora guku ni gwake guku ngi wakora ni nyeki mararimire riu ndirimenya ura hathiaga ni mbeca ngwiciria riu ri umuthi kwina maundu maingi muno tukwambia na wawere tondu ndiramenya ni guthie ni guthie no giikaro ri kihaririirio na gibangirwo kwambiriria thaa 5 cia rucini no riu ruhonge rwa igoti rugite mundu wothe urenda gukorwo ari cira-ini ucio na turariria horo wa itua ria cira wa kuhagurwo kwa uria wari munini wa president Rigathi Gachagua aikorwo nirenda gukorwo wi cira-ini ucio wagire gukorwo wikarite thi thaa 4 rucini cia rucini nigetha acirithania maingira thaa 5 mambiririe guthoma itua riao na ni acirithania atatu no moke na itua rimwe na nimetikiritie gukorwo na itua ritaratwarana no uria guthiaga ni atiriri riria wina acirithania ta atatu maraneana itua eri mangitikirania nondu riu nirio itua riria rikurugama na matua gwiciria ni meri ni either matwire kana Rigathi wa Gachagua ni ahagurirwo uria kwagiriire kana ndahagurirwo uria kwagiriire macoke marumanirie kungituika ni ahagurirwo uria kwagiriire order cia igoti itarieta angikorwo ndahagurirwo kwagiriire hena ihoya riu nario ritiokaga automatic ni mwiciririe wao ati ni arauga neo kanyamu gothe angiathukumire korwo ni atungatire ihinda ririo riagiriire exactly na makiuga ka ni wega uguo na nie ndarora muturire wa Rigathi wa Gachagua ndiui niki thutha uyu ni nyonete tokoragwo na maundu mahanaine muno na muturire wa President William Ruto tondu wa riri ayeriri manatungata ta deputy president ayeriri managiana na anene ao William Ruto ni agianire muno na Uhuru Kenyatta uyu nake ri ni agiana muno na William Ruto ugacoka ukona uyu uri ni ari na cira wari wa bata muno muturire-ini wake woteti cira wa BBI uyu nake ri ena cira munene muno ugwathiriria muturire wake woteti wa kuhagurwo ni andu mena maundu maratwarana muno makabundithia ati ingigea na mweke wa guthura deputy president ndigo wa guthura mundu tugutwarana kiri kana maundu na mwekere wa maundu tondu ni ukuona William onetagwo ko president
nake Rigathi agakiuga atiriri nä kå mobilize andå yukite gukora uguo uguo rä rä å kamenya andå akuria mahana agakä rwo rä u nä wanya rä akiuga rä maä na Kamau akagea atiriri rä u niä ndä president ukandere maå ndå macio randera o kabira na kabati uguo nä kabira muigana ucio riu nä maiganana no ungiririkana muturire wa Kenyatta wa tene na muturire wa Moi Saitoti ni kuona Saitoti angiarugamire Daniel Moi hakuna siku ndangiehetire ona hindi ria augaga na mimi nasema Uhuru Muigai Kenyatta huyu makamu ni rafiki lakini urafiki ni tofauti ni unaoikaria hapo igwa yake kindi ndungika ndungicokeria president na ongirora haria kungi ndanona ma president deputy president matonanaga ruheni na mashaguragwo tofauti ni kuria Philippine ai gutire handu ati andu marona na kiria ni gutigana biu ona ndiye kana gatiba ka marawi nako noguo muthurire wa deputy president na president ri ona guanga ndutwaranaga hamwe kwa hamwe ithuĩ ũyũ witũ rĩ twayũkirie wa America ati ukaikaga atiriri president na munini wake ri should be joined at the hip twageragia gatiba gaka itu ndikora twakathondekaga na marakara uria wari munene muti uria munene wa guthondeka gatiba ri ni Moi na maitho maitu ri marongoreirio America tondu tweciragia atiriri America ri nio makoragwo na process iria njega muno ya wathani na tweciragia ati no twende gukorwo tao uguo nginya tukinyitithania president na munini wake ri na kuga mangĩtigithokanio nĩ gĩkuo kana ndigano ihana ĩrĩa tuonire mbunge-inĩ ya bũrũri mũtaratara ũcio wothe rĩ no taguo ũkoragwo America na tukirakara muno tondũ rĩrĩa Moi aikarĩte atarĩ na vice president kwa ihinda agĩcoka agĩthiĩ haha Limuru agĩtũruma na agĩtwĩra kama naweka deputy sufuria inaongezeka ya ugali sasa kama ni Saitoti nasema arudi akigora uguo agituika riu twageragia kuhonia kau tukona ta gite kiu kiranyararwo no thutha uyu ri gite kiu gititutwarite wega no ngwicirie ihinda ni ikinyu wi gatiba gaka karorwo keri ni gatucabe makiria ma miaka 10 ri no tuhote kuona ni hari kuga tuteithĩtie na ni hari kutungirunga tondu gatiba gakoragwo ke muoyo na no kagarurwo anytime ona niko karagi horo wa uri ungikagarura ihinda no ikinyu no itua riu ni tukureterera no undu ria wa mwega wa muru Rigathi ni akoretwo akiuga horo wa githurano kiria gigoka no horo wa kung'ethanira no horo wa muingi na ciugo njega muno aragia tari wira ni araugira roiga uria kurituo mundu arakara muno ri aine karwimbo agakonde kuiganira no weri ni ekwamukira itua ria igoti uria rikuma riauma rionekanite ati we ndari na ni ahagurirwo uru ri agicokerie Ngai ngatho riauma ati mutaratara ni warumirirwo ri no egucokia cira riko ciugo icio ni njega muno ikiario hari bururi giuteti tondu ithuothe tungituika agutiaga igoti undu ucio ni mwega tondu rigananagia munene na munini William ari president agienda undu wothe ndagihuthira kuri kundu no nginyagia athi igoti-ini nigetha ithu ndugukiona ona githurano giake ni giatetetio agugithio igoti-ini kaundu kau ni kega muno andu othe moya ati kundu kuria mungiteithurana ni igoti gukira ati kuria mundu mungiteithurana ni guku barabara-ini tondu ni ngwiraga rimwe ngigua ati mundu arahurirwo rithathi 15 atari na kando ndaratunywo na thimu ona ciringira ri muhuko ni tondu andu acio matingira turanire ku kuria magoti-ini ni nikio maragia no korwo no mathi magoti-ini no ugi atiriri waweru ni ndakunaire mbeca ciakwa na gigukombera ucoka na mugunda na ukiuga ni ugwika ona na ndwekire riu ri ni ndagutwara igoti-ini na akiathia kaheana wira wake tutuithanio no ti horo wa kuoya kanyamu kamata wiraga baba munine wa ukahuria kanyamu kamata na haha rungu na ti uguthe mundu muthekie ni uguthiagwe nigetha amenye wi murakaru riu igoti ni rio rituigananagia na mawatho ngwendaga riri go contextualize riu
cira ũyũ gatagatĩ-inĩ ga kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere na cira ũyũ ũgũkorwo ũrĩ wa bata ngĩũrora marũngo-inĩ merĩ. Irũngo rĩa mbere nĩ rĩgũteithĩrĩria mũno na rĩgũkorwo rĩrĩ ndereti nene mũno gĩthurano-inĩ kĩa Ol Kalou tondũ ũririkane cira wa BBI rĩ nĩ wahũthĩrirwo mũno gũtindĩka narrative ya President William Ruto agĩetha gĩturwa gĩa president na ithurano nini iria ciothe iria ciokire gatagatĩ-inĩ ga cira ũcio. Ũguo kũngĩtuĩka atĩ Rigathĩ Gachagua ndahagũrirwo ũrĩa gwatariĩ rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ egũkorwo na kaũcamba karitaritũ ga gũthiĩ kũrĩa Ol Kalou na nĩ ũkuona amwe a atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ arĩa manyitire itemi rĩa kũmũhagũra njata ciao cikĩhana ta ciate ũtheri tondũ andũ nĩ mekuona atĩrĩrĩ nĩma gũtiarĩ na kĩhoto. Ũguo cira ũyũ wake nĩ ũgũkorwo ũrĩ wa bata mũno ndereti-inĩ ya Ol Kalou na nĩ ũkuona nĩ gũkorwo yahũthia thabarĩ ya kĩama kĩa DCP harĩ gwetha gĩturwa kĩa Ol Kalou. Ũcio nĩ muonere wakwa wa cira ũyũ. Muonere wakwa wa kerĩ nĩ ũkũhe Rigathĩ wa Gachagua ũcamba wa kũhũranĩra gĩturwa gĩa president tondũ kahinda-inĩ gaka mĩario nĩ ĩrathiĩ na mbere no gwakinya harĩa mũthia-inĩ ũkerwo no wĩna cira na cira ũcio tũtiũĩ ũgathiĩ atĩ. Angĩehererio mũrigo ũyũ nĩ kuga atĩ nĩ akorwo na gaceneni ga kũhũranĩra gĩturwa gĩa president na angiuga angĩthiĩ na mbere akinyanĩrie mĩto yake ndĩrona ta angĩthiĩ nginya harĩa Karũrigi-inĩ na tũkorwo na the most tribal election twanakorwo nayo tondũ no wone hakuhĩ o rũrĩrĩ rũgakorwo na presidential candidate na tũngĩthiĩ barabara-inĩ ĩyo hena ũhotekeku twage gũkorwo na mũhotani raundi-inĩ ya mbere na ũrĩa ũkahotana raundi-inĩ ya mbere rĩ tiwe ũgakorwo president tondũ kwĩna ũhotekeku Gĩkũyũ no kĩhe mũndũ wakĩo kura na angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ Rigathĩ wa Gachagua no akorwo ena namba ĩmwe raundi-inĩ ya mbere no ndangĩtuĩka president tondũ ndangĩkinya 50% plus 1 twathi na President William Ruto rĩ nĩ ũhũthũ age gũkorwo arĩ namba ĩmwe kana namba igĩrĩ. Ũguo nĩ kuga atĩ in a tribal election in a tribal election no age gũkorwo. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ tũngĩthiĩ raundi-inĩ ya kerĩ rĩ namba ĩmwe na namba igĩrĩ maingĩra kĩharo nĩ ũhũthũ rĩu kũnyitithania kura cia kabira ici ingĩ cingĩre thĩinĩ wa gĩkabũ kĩa ũrĩa ũgakorwo arĩ namba igĩrĩ. Ũcio nĩguo ũgwati ũrĩa ũrĩ ho harĩ mĩto ya Rigathĩ wa Gachagua akĩenda gũtuĩka president wa bũrũri wa Kenya. No cira ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria mũno maũndũ-inĩ macio merĩ harĩ mĩto yake ya gũtuĩka president na harĩ narrative ya gĩtarũ narrative ya gĩthurano kĩa Ol Kalou. No igũrũ rĩa mothe rĩ angĩte cira ũyũ atongoria arĩa mamũhagũrire nĩ megũkorwo na ũcamba mũnene mũno wa gũcoka matũra-inĩ na kwĩna ũhotekeku mũnene mũno kĩama kĩa DCP na mũng'ethanĩro mate gĩturwa kĩa Ol Kalou. Ũhotekeku mũnene mũno tondũ rĩu makoiga atĩrĩrĩ ona arathiaga igoti-inĩ gwĩka atĩa ithe mũtiona maũndũ mothe matabanirio ũrĩa kwarĩ na nĩ gũgũkorwo na ũhũthũ gũtindĩka narrative ya rĩrĩ nĩma Rigathĩ wa Gachagua ndakoragwo arĩ mũndũ mwega angĩhotwo cira-inĩ ũyũ. Na igũrũ rĩa mothe ndĩrona ta mathabu make makũingĩra ũtongoria-inĩ wa kĩama kĩa DCP na ũtongoria-inĩ wa bũrũri ta kĩroto kĩu gĩkwamba gũcingimana tondũ wa rĩrĩ watho ugĩte ũngĩhagũrwo gĩturwa-inĩ kĩa mũingĩ na thitango ta iria Rigathĩ atemanĩirio ndũngĩnyitĩrĩra gĩturwa o gĩothe kĩa mũingĩ na kĩama rĩ gĩkoragwo kĩrĩ property ya mũingĩ tondũ wa rĩrĩ kwĩna ũhotekeku kĩama kĩu rĩ kĩheo mbeca cia iria ciama cia ũteti ciheagwo. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ cira ũyũ rĩ nĩ wa bata mũno harĩ mũtũrĩre wa Rigathĩ wa Gachagua na by and large harĩ ũrĩa mathabu ma ũteti wa bũrũri wa Kenya megũikara kuma muthenya wa ũmũthĩ ngwĩciria thaa thita itua rĩu rĩarekererio tũgĩkinyia mũgwanja nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya ũhoro ũcio ũngĩthiĩ no wĩre acirithania atĩrĩrĩ andũ ama tũthomere rũgano rũraihu rĩ nini nogaga gũthikĩrĩria mauge atĩrĩrĩ and these are the orders of the court thutha wa gũthikĩrĩria na mũndũ ũkwenda kuona itũmi rĩ
athie athome itumi icio na aria mendaga guthoma itumi icio ti ithue ni mawakiri muthitango kana muthitangani nio mendaga guthoma nigetha monekana hari undu ungicungiriria mathie gucokia cira riko ngwendaga gukirorwo hau awera rokira njuge atiriri cira uyu wina itemi nene muno toguo awera atari horo wa giuteti ndona andu aria marahoya Rigathi akorwo anyitirirwo atu ahagũrirwo kwagĩrĩire ni aingi muno nginya amwe mari nao mũng'ethanĩro-inĩ marauga atiriri we mwathani witũ iguaga utigirire ati Rigathi ahagũrirwo kũringana na mũtaratara nigetha ndagatutange acio amwe ni abunge a gĩtarũ kĩa Mount Kenya maroiga we mwathani tuteithie tondu nipa angĩtuĩka ndahagũrirwo kwagĩrĩire acio ri we are finished na kũmira na gĩgokora gĩũteti I don't want peace. I want problems. Wajita. Aria kila barahoya. Ni ayo raigua ati thung'ung'u cia giuteti wa mũng'ethanĩro. Acio nao ni maroiga atiriri. Otho atugiaga ni namba iria wagenda cio ri. Angĩtuĩka ndahagũrirwo na kwagĩrĩire ri. Githĩ ndũkuona ithuĩ arĩtwaragiria tũrĩ kũrĩa thi. Metha-inĩ akoiga ta bai mukire. Tondu inyuĩ mukire no hotekeku ũrĩkũ. Ona ni mukigereire ta thahabu mwaki-inĩ toria ngereire inyuĩ tondu guthitangwo na kuo ri na kuo no gutumaga mundu atugire kana athinikane uguo andu acio nao ni amwe aria marahoya uguo nake Rigathi aroiga kũngĩkinya ati we ni ndahagũrirwo ũrĩa kwagĩrĩire ni ekuhota kũiguithia mundu wothe thĩinĩ wa Kenya ati we ndarĩ na mahĩtia ni thirikari yaumire reri-inĩ haria mari uguo ciugo ciake cia giũtetiri ni ciagĩa hinya na cienjia kumera mĩri ĩngĩ ya gwĩkindĩra kũndũ guothe thengia ya gĩtarũ gĩa gatagatĩ njoke gwete o kaũndũ kanini kegemaine na ũhoro wa tribal election tribal election rĩ niĩ ndikuona ĩrĩ njũru tondu yanagiria kayo ona ngũkũ ikorwo iturĩkĩtie tũcui tũigana atĩa ĩgambe koko twayo tũgũthiĩ harĩa ĩrĩ nĩwanyita ũguo kĩndũ kĩrĩa gĩatũteithirie mũno rĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ 50+1 atĩ ona mũndũ ũrĩkũ angĩenda ona mũngĩkorwo mũrĩ aingĩ atĩa kwa ihinda rĩrĩ tũtiĩ ũhoro wa mĩaka ĩngĩ ĩgoka mĩama kaingĩha no kwa ihinda rĩrĩ ona mũngĩkorwo mũrĩ aingĩ atĩa ithurano ici na ici iroka na iria igoka 2032 gũtirĩ kabira ĩmwe ĩngĩrũgamia mũthamaki wao atĩ atuĩke nĩ ũrathana tondũ nĩ ũndũ wa ũingĩ wao kau nĩ kaũndũ gatũteithirie mũno nĩgetha mũndũ ũyũ etĩkĩrĩke tuge atiriri nĩ twĩherie ũhoro wa kũmenithia atĩ gũkorwo wĩ mũrũrĩrĩ mũna nĩ ũru nĩ tondũ ũngĩrora ũteti thĩinĩ wa mabũrũri maingĩ nginya marĩa mathiu na mbere rĩ nĩ gũkoragwo na ũteti wa regional gĩcigo kĩna gĩcagũraga kũndũ kũna tarĩ ũngĩnjũria America no ngwĩre state na ĩcagũraga Republican gũkue mũndũ kana kwa gũkue mũndũ ĩtagwo Texas ndĩrĩ ũndũ ũngĩ kũu nĩ kwa andũ acio megwĩtwo Democrats ũngĩthiĩ mwena ũrĩa wa kũndũ gũgwĩtwo Germany mwena ũrĩa wa irathĩro rĩ na kuo kũu rĩ ngwĩciria akondira hĩtia mũno no nĩ gũkĩrora nĩ andũ a SDP something kana Christian Democratic something nĩo region tũragĩcagũranaga ũguo ti ũru gũcagũrana ũguo nĩgetha rĩrĩ mũndũ wothe rĩ oke akuhe oĩ harĩa ũrũgamĩrĩire akũwin na policy ciake na maũndũ marĩa angĩgwĩkĩra kĩndũ kĩrĩa twagĩrĩire kũmenya ta bũrũri ũyũ kana mũndũ na nĩguo njugaga kana mũndũ nĩ wa karũrĩrĩ karĩa kanini El Molo nĩ arĩ na kaũndũ aratanya ngĩteithia gwĩka mwĩkĩre wa maũndũ wa gũteithia bũrũri ũyũ gũtũteithia ithuĩ twĩ muoyo tũikare wega na njiarwa iria igoka cigakora bũrũri tondũ kwa ihinda rĩrĩ rũciaro rũrĩa rwĩkuo rĩ na nĩruo ithuĩ rĩ tũtirĩragĩra arĩa magoka nĩ ithuĩ twĩrĩragĩra ũmũthĩ na ciana citũ tũtirĩragĩra arĩa magoka ngwĩraga andũ arĩa mathire kũrũa na mũthũngũ rĩ
ruo ruria mari naruo moigaga atiriri turenda gutigirira ati thiwe tutigwathwo ni mundu uyu ugwa enda gwathana na ndegwatha ciana citu na ndagatha njiarwa citu na gutunyarara riu ni ruo ruria tuime magathie mutitu no ithui ruo ruria turi naruo ni rwa kuri umuthi nikio twina nginya kuhuhita na guthethea tondu tireciria horo wa rucio makiria ciana citu tuguka twitu coko witu cokoroko witu no ria uri woima toria gukiaga na gugatuka mundu gwitwa Jeffrey goko tutigutura thino ndituragwo ona aria mokire aingiri ni mathiete hege kudite ko gweta ngoragwo andu maroigaga atiri he andu ni makuire muno andu aitu mundu ngeroka na thio ria aroiga atiriri ti andu makuire muno ni ati we na miaka 50 uguo ri andu arika riaku ni aingi na ni undu wa mirimu na ria ngiri ni uramenya andu aingi aciari aku ni umoe muno na ciana ciao ni oya andu aingi uguo gwakua mundu ni urahota kumenya ti andu marakua aingi no urahota kumenya no ungiuria mwana waku ria ndoigana makuite ndangimenya aca ona ungiona aciari ria aniana ni aruri tondu mathikagia matangatho maiku muno mugati he kinya gaceri ni athie no ni ndagitigara tondu ni oya andu aingi riu ndakuga atiriri ni twagirirwo kwiririra umuthi na rucio ruria rugoka nikio ni itangi makona tungikomba mbeca cigana tulivu maisha mega umuthi aria magiuka ona ko ni marari hari ni mararivu maisha tu thimu ici twacionaga themenaini itwacionaga themenaini na ndungihotire kumenya ni atia mundu ucio areka wanga mundu ucio kana kwiyariria kana ki no riu ni undu wa technology ni atukora ithui na ithui gwiraga ithui ni tofauti ithui ni ku catch up muno aya maraciarwo nayo makamenya makamitaukwo uguo inajira nguhinjuge atiriri uhoro wa andu ana mathure ng'ania ni utige gututanga muno tondu tribal ndirehagwo ni andu aria maikaraga tribal irehagwo ni ateti na ateti ngwiraga matikinyite ngiri magana meri katakati ka milioni 58 hakuhi uguo 58 yes ta makando ngiri magana meri ni wateti aria marenda kuingira uteti na aria mari uteti-ini ni wacio na nio marehaga uhoro wa unduriri na marehaga uhoro wa unduriri na negativity na kunyararithia na nigetha inyu mumene aria angi tariu ari ciugo mundu Rigathi wa Gachagua roigire njega muno tondu ndi mwe ndiraigua agweta uhoro wa agikuyu gauga atiri ikarigathi ataramenya tutikaraga o centro gwika nitu nyaganite na kera tucokeiria atiri andu atuciragia uguo aratucokeiria atiriri katugutura twikiragwo guo ati andu itu tondu ni maikara kundu kukaguo atari Kenya ni Kenya kuti Kenya tutigacoka kwirwo ati kuri andu anyu me kuri Ramu kuri andu anyu me Rift Valley tigai kuri andu me kuri Keminini tigai gwika apana katiba gaitu karoiga atiriri guku ni Kenya na mundu wothe no agie na indo na no aikare kuria guothe angie ndithurari na mwana kia muthure mugikuwa muthure kuria Busia kagithuretwo Busia ni andu cio kumunyarara gutikoragwo na ni ngwiraga nderetwo na andu metagwo cosmopolitan karero gatagati-ini ka Jaruo karero gatagati-ini ka Kalenjins karero gatagati gwendete kuthera rigo rira rihuthagirwo na ritikoragwo riri uru acha utarakinya rodiani ri ni handike Lumbwa no ni tondu ni tuonirio tari uru ri gukahakwo ndoro kiugo gigathukio gigatuika tari kina magigi ta kiugo kiria uigua twitaga na gikutuka atiriri kirigu ukaigua thi sawa uga uru na ndunauga uru waiga atiriri mundu ucio kurigana mutugo witu ri ti muru no anyita ti uru kugo oguo no kindu kiria kia bata muno na kumenya ni ati ithue muingi ni ithue twina hinya ni ithue tugutuithania indi tuguthura mundu tondu wa ruriri rwitu tuguthura mundu tondu ni aragia muno tuguthura mundu tondu ni athia kiheanaga mbeca na ndimaririkanie mundu wothe na tuguthie tukiraga uguo mundu wothe uria mukagira mbeca cia muteti nigetha athurane akamenyaga ndari kiuria ngimuria ngwendaga o hau Benjamin okeire ri tondu ndirona ta ndereti ino ya ukabira ri ngwiciria ni tondu wa uria itonyetio uteti
he point ya bata turate. Yes. Tondu ukabira niki? Ukabira ni kuga atiriri Mubaluya aimwo Mugikuyu aheo. Kana vice versa. No kuga Mugikuyu aheo ri ucio ti ukabira. Ucio ti ukabira na ngwiciria hau na ndathikiriria andu ari matemanagirio thitango cia ukabira guku bururi-ini ni Rigathi wa Gachagua na President William Ruto. Ndire ndaigua William Ruto akiuga kabira na etunywo ino heo. No kuga igaga atiriri andu aya onao maheo. Ndathikiriria Rigathi ri onake ndire ndaigua akiuga ati aria matunywo Gikuyu kineo. No kuga ugaga atiriri Mugikuyu aheo uria ungi akiheanirio. Kuiciria concept iyo ya ukabira ri ni yagirire gutherio guo nigetha rucio rungi tukiuga mundu ni mukabira ri tukoragia atiriri niri augire kabira na etunywo Mugikuyu aneo kana niri oigire Mugikuyu atunywo kabira na iki atia ndiri na hau ha atongoria aria turetha na ngindire miario ya mwarimu wako witagwo Professor Wandia Njoya. Wandia wa Njoya atwiraga atiriri makiria ithuĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagati he handũ tukoragwo tutũgĩrĩtie mbeca na njĩra nene ũũ atĩ mbeca nĩ citũmaga tũgĩe na mairia tukaga kuona wega na gũthererũkĩrwo nĩ mbica njega ya mũtongoria ikĩro cia mũtongoria atĩ ũmũthĩ rĩ ona tũngĩthiĩ kĩgomano-inĩ mũndũ ũrĩa ũheagwo kanya ga kũgeithia andũ nĩ either mũndũ ũrĩa wĩna ngumo kana wĩna mbeca atĩ gĩikaro-inĩ kĩa Agĩkũyũ no gũkorwo na ndagĩtarĩ, no gũkorwo na accountant, no gũkorwo na andũ matungatĩte andũ a bata mũno, andũ a bata matungatĩte rũrĩrĩ na njĩra itiganĩte. No tutũgagĩria mbeca, tugatũgĩria marĩtwa marĩa tũtoĩ mathondekirwo atĩa, mbeca tũtoĩ ciaumire nako, tugatũgĩria andũ acio rĩ ona twakinya gũthukanĩra iturwa cia ũtongoria. Andũ acio no tũthukagĩra nĩguo iturwa cia kĩ cia ũtongoria, andũ mena mbica cikoragwo na ũtingiaru na cikoragwo na ciũria cia ũrĩa mathondekire marĩtwa macio na mbeca icio. Ũguo tutacenjia Benjamin Teneri he kaũndũ Mũgĩkũyũ atũgĩragia rĩtwa gũkĩra mbeca. Ũkoiga nĩ kaba ũkorwo na rĩtwa rĩega itũra-inĩ rĩanyu na tũgĩkũra rĩ nĩ twarĩ na example cia mĩciĩ ĩyo kũrĩa nĩ kwa wa Mwangi. Wa Mwangi nĩwe waheire thukuru taruta gwitũ etagwo ithe wa Mwangi nĩwe ithe wa Wachira nĩwe waheire thukuru itũ ya secondary mũgũnda harĩa wakĩtwo. Nona wa Wachira nĩwe waheanire mũgũnda ũrĩa wathiĩ. Nona wa Macaũ nĩwe wambĩrĩirie thukuru wa mũthingi wa Rwaka primary kanitha ũrĩa wambĩrĩirio nĩ ng'ania. Nĩ twateanirie ithuĩ thikũ ici we are never turned on. Tũtikenagio nĩ andũ arĩa me ngumo njega, tũkenagio nĩ andũ arĩa me mbeca. Na kaũndũ kau gatacenjia ona karau no ũrona andũ arĩa marathiĩ kũrĩa gũkenia andũ rĩ ti andũ arĩa mena marĩtwa mega, ti andũ arĩa mena ngumo njega. Tutacenjia kaũndũ kau tutikona atongoria ega ona tukiuga atĩ gĩthurano gĩkĩ gĩa 2027 nĩ gĩa bata mũno harĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Tabe tuikiria hanini twina Benjamin Wangari na Waweru wa Nyambura o tukirora maundu megie bururi no teti. Umuthi ni muthenya munene muno kuri Rigathi wa Gachagua agieterera cira wake otuo na igoti. Acirithania Lawrence Mugambi na Anthony Murima nio megukorwo magigitwira uria guguthi na mbere. Murimi murithia wa mahiũ ni uretha ciumbe uria kuhe ng'ombe ciaku cia iria na cio itigaga guconora. Ciongerera iria ikuhe gacaũ o mwaka wona ciaheo ndume ikanyitia uninanine mĩrimũ ĩtagwo milk fever no ninanine kana ũnyihanyihie pika nĩ mũrimũ kana nĩ kĩũndũ kĩa ng'ombe kũrĩa nguo kũrĩa maratathi gwĩka maũndũ marĩa we ũngĩrora wone mati maũndũ magĩrĩire ma ng'ombe maya tondũ ĩreka ũguo tondũ na minerals cia kũigana. Ningĩ warora ng'ombe ũkona guoya wayo nĩ wamborokete no koneka ũikarĩte oro ũguo. No ũngĩenda guoya ũracaina guoya mũtheru caria ciũmbe wĩtagwo
Prolic maziwa. Prolic maziwa kuma kwa Medicel nio marakurehera cumbĩ ũcio na nĩ ũteithagĩrĩria ng'ombe ona gũkorwo thigari cia kũrũa na mĩrimũ mwĩrĩ-inĩ nĩ ciahandĩte wega. Ĩthondeketwo na minerals iria njagĩrĩru na to ũguo tu ĩgathondekwo wega ĩkarũmbũiyo raw materials cikoragwo cicarĩtio. Nĩ cumbĩ ũngĩhe ng'ombe ciaku cia iria no hote gũkorwo kĩona umithio. Prolic maziwa kuma Medicel turahe gramu 100 nginya gramu 150 o harĩ ng'ombe noroka na ithimi ngũrani kilo 1 kilo 2 kilo 5 kilo 10 na kilo 20. Prolic maziwa kuma Medicel nĩo marakũrũmbũiya na njĩra njega. Twambe tũikĩrie hanini arĩ thaa 2 na ndagĩka 44. Rĩrĩ nĩ thaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra memerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa Tuginotana. Ng'ombe yaku nĩ ĩrakũhe gacaũ o mwaka ta ũrĩa yagĩrĩire, kana ng'ombe yaku nĩ ĩracererwo kwenda ndume? Prolic maziwa kuma Medicel nĩ supplement na minerals iria irateithia ng'ombe yaku kwagĩrithia ũciari na kuongerera iria na njĩra nene. Prolic maziwa nĩ ĩronekana nduka-inĩ ciothe cia Agrovet iria hakuhĩ nawe. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Arũmĩrĩri a Gachagua gweterana gĩthethũko kĩnene itua rĩa igoti rĩa Milimani cira-inĩ wa kũhagũrwo gwake. Andũ 7 gũkua thutha wa gũtũngwo na mũtino mwena wa Salama barabara-inĩ ya gũthiĩ Nairobi gũthiĩ Mombatha, na thirikari gũthingatwo ĩgacĩrithie mĩbango ya kũhĩta mũrimũ wa Ebola ndũkaingĩre gũkũ Kenya. Macio nĩ mangĩ maingĩ ona cihanda wega thaa 3 rũcinĩ na mũhĩa wa Maina. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Prolic maziwa nĩ cumbĩ wa kũhe ng'ombe ciaku cia iria, na ng'ombe ciaku cia iria mũthikĩrĩria o mwaka nĩ irongerera iria ona to kuongerera iria gacaũ o mwaka. Wona wahe ng'ombe ciaku ndume ikanyitia itarĩ na mathĩna kana gũtinda igĩcokerwo kana hihi ũkarigagwo nĩ ciĩna ũrugarĩ, na to ũguo tu nĩ nyihanyihagia milk fever na mathĩna marĩa ũngĩona mena ng'ombe nĩ tondũ wa kwaga minerals, kĩndũ gĩgwĩtwo pika, kũrĩa nguo, kũrĩa maratathi, kũrĩa indo ciothe yakora mũthikĩrĩria na kũnũra mĩtĩ. Rĩu ningĩ nĩ koragwo ĩgĩteithĩrĩria gũkũra kwa ng'ombe na ĩgateithĩrĩria thigari cia kũrũa na mĩrimũ mwĩrĩ-inĩ wa ng'ombe igakorwo cihandĩte wega. Cumbĩ wa Prolic maziwa kuma Medicel nĩ ũthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene, nĩ ũkoragwo wĩkĩrĩtwo minerals iria ciagĩrĩire, na Prolic maziwa tũrahe o ng'ombe 100 grams to 150 grams o mũthenya, na cumbĩ ũroka na kilo 1 kilo 2 kilo 5 kilo 10 na kilo 20. Wona waguthũka nduka-inĩ etia Prolic maziwa kuma Medicel na nĩ ũkũhota kuona umithio wa faita ya iria rĩingĩ gacaũ mwaka na ũkagũtinda ũgĩcokera ndume wona mũndũ wa gatuthi oka. Ririkana cumbĩ nĩ wa Prolic maziwa kuma kũrĩa kwa Medicel. Rĩu rĩ tũgĩcokereria kũrĩa kwa United Opposition kana Alternative Government nĩ makoretwo makĩoneka kũlaunch. Rĩu gathi wa Gachagua irauga atĩrĩrĩ ndathurwo next year. Asifuna nao nĩ marauga ũndũ. Kalonzo nĩ aralaunchire bid yake ya president. Rĩu gũgũthiĩte na maraugĩte nĩ megwetha mũndũ ũmwe. In fact kĩgeranio kĩao kĩnene rĩ tũramba gũkĩona Olkalau tondũ kiumia kĩhĩtũku rĩ he ndũmĩrĩri marekereirie na yathomirwo nĩ mũmbunge wa Embakasi West Mheshimiwa Mwenje Mark Mwenje, na makiuga atĩrĩrĩ mena mĩario ya ũrĩa mekũruta candidate ũmwe kũrĩa Olkalau wa kũng'ethanĩra na kĩama kĩa UDA. Kĩu nĩkĩo kĩgeranio kĩrĩa kĩnene mũno mahĩtũkagia Karau. Ũguo nĩ kuga atĩ harĩa mbere rĩ nĩ tũkũmetĩkia. No wa marohora rĩ nĩ ũrona mũndũ ũrĩa ũtaũkĩirwo nĩ gĩbarũa kĩrĩa kĩ mbere yao wakinya nĩ kũruta President William Ruto gĩturwa-inĩ no Rigathi wa Gachagua peke yake. Aya angĩ matirĩ maronania unless makorwo mĩbango yao maramĩkĩra rungu rwa metha. No mũndũ ũrĩa gũkinyire kahinda-inĩ gaka tũngiuga wũira nĩ wĩ metha-inĩ nĩ Rigathi wa Gachagua. Nĩ aramenya
wa mbere kuruta President William Ruto no nginya uthie waririe muingi na ni urona uria aumirite kwaraniria na muingi ni arona ni aratigirira ni atuonia ati kuruta President William Ruto ni undu urafatara guikara ukirehaga hamwe andu aria murauga ati mwe mung'ethaniro na ni urona agithie na mbere na kuruta wira ucio ona gutuika clearly he amwe mataramuigua tondu nginya mithabari-ini iria marathie ri ni urona mobilization ya kurehe atongoria ya hamwe ri ni terekwo ni rigathi no he aria mataramuthikiriria na kungu maitu na hunyo wake ri hunyo wake maroiga ati ni akoragwo dictatorial na kwenda maundu mothe marumirire wendi wake no riri tiwe wa mbere gutemanirio thitango icio acha Raila Odinga ri no eragwo ati gwakinya hindi ya campaign akoragwo dictatorial Uhuru Kenyatta ri anatemanirio thitango ta icio William Ruto ri riu ona niwe mwihirire no maundu macio mothe marathiriria atiriri ati ni ataukirwo gibarua kiria ki mbere yao wa muico ri nowe rita ria mbere ria keri na ria gatatu atetirithitie ati nehariirie gukanyita mbaru mundu uria ukamurwo ni United Opposition ang'ethanire na William Ruto akauga ongorwo ni nie ndamuhoya mukanyita mbaru no angikorwo ni mundu ungi gatagati-ini gaitu gathurwo ni ngamunyita mbaru aya angi ri ndire ndaigua makiruta miario ya kuheana umiriru kuhe arumiriri yao umiriru ucio you know assurance iyo ya kuga ati ni ndehotora gukarugama na itua riri na maundu macio ri nimo maratuma wone ni ta gutari na mwario umwe tondu ndungikorwo Rigathi nowe uraheana assurance ici ciothe nowe uraruta wira wa gukura ithuki acoke akinya haria mbere ri akerwo ati wira ucio waku wothe ri kio kiu giothe wikireire campaign ino ri tugucoka tuthukire wira uyu ng'ania wa ng'ania no understand kidu gigwitwo assignment andu aini ciothe alternative government kwa ihinda riri mundu uri ura understand ni mundu gwitwo toguo era gweta Rigathi wa Gachagua na Edwin Sifuna turamutugirirwo na atari aroiga we ni arenda turona ni akinyire hau tu ni ura aririe turamuiga hau na acio nio maroiga atiriri kuruta William Ruto tondu William Ruto ni oyoteti ni aui ndaikarĩtie oro uguo makoiga nĩ nditi na nĩ mũng'ethanĩro ũikare hamwe na haha nĩ mũhoro rĩmwe njigua ngaigua ta tũrora ta mũingĩ tondu ndũgũkĩona Rigathi wa Gachagua aroimire oro rĩu kũrĩa mwena ũrĩa aya maramũhĩmbĩria aya marari mũng'ethanĩro matinamũhĩmbĩria tondũ nĩ mwega nĩ kuona maronire kura nĩ ciaingĩha ciao no aingĩha mũndũ gwĩtwo tungihutia ritwa ri tukuhutirie mundu gwitwo Eugene Wamalwa ri Eugene Wamalwa ri ni arenda andu makorwo manyitanite makaruta candidate umwe nowe ni aronania we tibe ugakorwo ho na ndarahoya agakorwo ho acha no ni arahoya thirikari we ngiumbwo ri agakorwo ari agitungata thirikari-ini yo tuke Kalonzo wa Musyoka Kalonzo wa Musyoka ri aroiga ihinda riake ni riri andu othe marore mumuonere atiriri ona kuhana oro uguo ni akirugamite ihinda iraya na ni ateithiriire bururi tondu ta hindi ya 207 ri ni agiteithiririe tutikae kuhagukana twi handu ikiri maiguru tondu tungihagukana aroiga heo uguo na mikire yake ya maundu na hindi ona launch campaign yake ri ndarame launch tondu we ni erutaneirie guthiururuka bururi uyu arerutaniria na kuona atiriri andu othe mamuone mone ni agiriire au ni ho yo yariri ari yake tumuiguire tha mundu gwitwo Matiang'i ri we timbuteti uguo ndungihota kumutuira itua riri na ihenya umuthi no tukinina mieri 6 ni ukahota kumutuira itua riake to ni egukorwo riu anjia kumenya uteti kwa ihinda riri ona andu a Jubilee akeri ni mararigukana turio githurano-ini giki matiramenya wega turio guku kweri tariu marathire na guku Merwe mundu gwitwo rituri arabarora na kubaroiga gukire mundu mugeni tutiramenya ni atia tondu nake oro rathire Munyari wa kiama gia PNU ri aregiritania na Jubilee
nigetha tonye mũng'ethanĩro-inĩ nĩ tondũ Rĩntũrĩ na Munya nĩ marahana ta mekũiganania mahinya kũrĩa ũguo Munya arahũthĩra ũgĩ wa gĩũteti aroiga atĩrĩrĩ handũ ha nyonekage mwena ũrĩa mũno reke njũke hahe mũgeni ũyũ tondũ mũgeni ũyũ ndehũra na ndengũma twarane nake rĩu Rĩntũrĩ ona no athiĩ marathire kwa Munyoro marutage ndũmĩrĩri kũu ndĩrauga atĩrĩrĩ ũteti nĩ wa magegania ũguo Matiang'i wa mbere nĩ mũndũ honest aratũria atĩrĩrĩ ndangĩtiga wĩra ũrĩa mwega oke kũgeria ũguo karoka kwenda ngĩũka kũgeria okĩte eke ũteti no kũgũrwo gĩthurano kĩrekwo to mũthĩ ndarĩ kura angĩona tondũ ndarĩ aranyitana wega gĩũteti thimititi mũmũ wega wa gĩũteti nĩ ũraitĩka ona ndũraigana na wega ũguo ũcio rĩ ũcio ndũngĩmũtuĩra mwena ũrĩa anyitĩte mbaru kana no kanua gake nĩ augĩte o ũrĩa ũgeka atĩa ũkamũrwo amũrwo we nĩ akanyitwo mbaru nĩ andũ arĩa angĩ kana anyitane mbaru kũrĩ angĩ no ũkamenya ũteti wake ndũrĩ ũrahĩa wega no Rigathi atuĩte gũtuĩkania kĩrĩti gĩkĩ kĩa nduma ona korĩ wike na njoke njuge niĩ ingiuga atĩrĩrĩ mangĩremwo kũna maremwo kũna nĩ kũnyitana kwa ihinda tondũ ndirona ta maranyitana ihinda rĩrĩ nĩ ithuĩ marabanga nĩgetha maikare marĩo kĩrĩa matirĩ marũmũkania wega mũndũ nĩ arekwo athiũrũrũke bũrũri ũyũ nĩgetha ũkabirwo ũtige kũmenwo ũtige kũingĩra negativity rĩ mũndũ athiũrũrũke bũrũri ũyũ na indo ciake na indo cia arata ake tondũ matingĩheo nĩ thirikari mbeca athiũrũrũka akĩraga mũingĩ ũrĩa ekwenda rĩ na ndĩrauga kũngĩkinya nĩ mararemwo nĩ kũiguana tondũ ndĩrona makĩiguana niĩ acha nĩ marahĩngĩcana gũtirĩ mũndũ ũtarenda kũiya rĩngĩ maiyo na gũtirĩ mũndũ ũtarahoya anyitwo mbaru mũndũ ũratuĩkania kĩrĩti gĩkĩ no Rigathi wa Gachagua mathiũrũrũke mũndũ ahoe kura Matiang'i athiũrũrũke gatarũ gĩa gatagatĩ Kalonzo athiũrũrũke gĩtarũ kĩa Nyanza mathiũrũrũka rĩ tũingĩre gĩthurano-inĩ ũrĩa ũgathurwo rĩ bũrũri-inĩ ũyũ gĩthurano gĩa 2027 rĩ ti Mũrwanda kana Mũcumarĩ nĩ Mũkenya na gĩthurano gĩathira atĩ ndũngĩtũcoka gwĩka nĩ gũthiĩ na mbere mathiũrũrũka maremwo nĩ kũiguana mathiũrũrũka rĩ harĩa Wairũ kuga namba 1 na namba 2 moke rĩu manyitane rĩu hau nĩ hega no haha nĩ angĩkorwo nĩ mararemwo tondũ ndirona makĩhota kũmenya nũ wagĩrĩire na Rigathi augaga kurorwo gĩũteti no wĩna namba Matiang'i nake akauga scientific njĩra scientific ya kuonania no ũngĩathana to mũndũ oro ũguo rĩu niĩ ingĩenda kũmateithũra na rĩrĩ andũ nĩ mariũnge nĩ tũtirĩ na mĩeri hakuhĩ 12 nĩ mehe mĩeri 8 ya kũriũnga bũrũri ũyũ mũndũ one aranyitwo mbaru atĩa ona aranyitwo mbaru atĩa rĩ gĩthurano gĩkwo kana meke ta ũrĩa Mativana Cikuku mekire Mativana Cikuku maingĩrie kĩharo makĩheo numbers Mativa akĩhotana no mamenyerere nĩ twarirwo nĩ Lee etagwo Lee Njiro they are cousins ndagĩtwĩra rĩo mabangire kĩgomano kĩa Mativa mamenyerere ũguo thirikari nayo ndĩkoragwo ĩrĩ kaunti cũngĩte no mabangire mũndũ onagete kũndũ kũraihu mũno na ndarĩ kũrĩa rĩ ũguo ũteti wa bũrũri ũyũ arĩa makĩbanga nũ gũthurwo na ithuĩ mũingĩ tũtirabanga nũ tũgũthura tũrabanga kũringana nao tũrabanga no ũngĩteithia bũrũri ũyũ no ũngĩambararia bũrũri ũyũ no na ũhoro wa kwambarario nĩ maũndũ matatũ ma bata ngĩrĩkĩrĩria maũndũ matatũ ma bata gĩthomo gitũ rĩ nĩkĩo rũciũ rwa ciana citũ rũciũ rwa bũrũri ũgima witũ wa mwĩrĩ rĩ nigetha twerwo nĩ tũgwakĩrwo gĩtuo gĩa afya kĩa Ebola na nyuki tũkĩnegena tũkanegena na ciũria iria twagĩrĩirwo gũcokerio ũgima wa mwĩrĩ ũrorwo ũrĩa kwagĩrĩire na ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma infrastructure ĩtũteithĩrĩrie atĩ bũrũri ũyũ kũrĩ o andũ irathi ciao mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ũmũthĩ matingĩhota gũikara rĩrĩa kwĩ mbura mathomagĩra rungu rwa mĩtĩ kana irathi nĩ cia ndoro na tigua irothi cia ndoro nĩ njũru tondũ ndanagĩthomera no ona ndoro nĩ ngitĩku ngwendaga gũtirihana kuga atĩrĩrĩ tũcoke o Karaũ gĩthurano gĩa Karaũ nĩ gĩa bata mũno nginya ũrũmwe-inĩ wa mũng'ethanĩro tondũ mũng'ethanĩro ũngĩkahota Karaũ nĩ ũkamahe
stepping stone ya kwambĩrĩria nginya campaign cia 2027 na nginya guthugunda mĩario. Ũguo gĩthurano gĩa Karau nĩ gĩa bata. Ĩyo nĩ hau nĩho thimiti ya ũrũmwe wa mũng'ethanĩro ĩkarugĩrwo. Mahotwo Karau nĩ ũkona ũrĩa mũng'ethanĩro ũcio kaharagana. Ũguo nĩ ũndũ nĩ gĩthurano gĩa bata mũno nginya mĩario ĩrĩa yothe ĩkahanĩka. Ũguo andũ a Karau rĩ gwĩtagwo gwĩting'ũria Benjamin meting'ũrie ta andũ a Kĩambaa, tondũ ũririkane Kĩambaa rĩ na njĩra nene nĩyo yahũthĩrirwo kũrehe ũrugarĩ uria watwarire President William Ruto campaign-inĩ cia 2022. Ũguo na Karau rĩ nĩ repeat ya maũndũ ũrĩa mathire na mbere. Tutirĩ na kwĩra arutwo aitũ makorwo na ũhoreru na makinya ma naihenya matacũkio harĩ gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ nĩ twang'ethanĩra na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thukuru-inĩ, tondũ he kĩũndũ kĩngĩ kĩahanĩka na gũkũ thukuru-inĩ ũmwe na gũkũ Western macina thukuru na arutwo moima kuo tũrerohe amwe marahanyũkio thibitarĩ-inĩ kahinda-inĩ gaka. Tutikwenda kũrehe panic, no kuga mohoro nĩ megũkorwo magĩgĩũka no na njĩra ya na ihenya rĩ twĩre arutwo mahorere biũ, tondũ na tũtige kuorotana tũrore thĩna ũrĩa arĩ kuo. Na nĩ ndĩretĩkania na PS tũtingĩhinga thukuru ciothe nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa wĩkuo, nĩ tũteithĩre thĩna no he andũ ngũmwenda kũmũruta mahĩtia aroigaga agĩthekaga na wĩra ũndũ nĩ ũhoro mũtarĩ mwega. Bitok araugaga atĩ mũrutani arore kana ciana irenda gwĩka kĩgeranio nĩgetha ciĩke kĩgeranio. Tũtingĩkinya hau hakwĩra na ũguo nĩ hakwĩra na atĩrĩrĩ thĩna ũrĩa ũrĩho rĩ na ti wa kĩrĩu na nĩ twĩkĩte research nyingĩ ona kamĩtĩ ikamũrwo no maũndũ marĩa mendekithirio mothe matirĩ makinyanĩrio. Nĩ ihinda nĩ ikinyu twĩke ũndũ ũcio na twĩrane na ciana. Mwana wakwa inũkarĩ wambe ũmwarĩrie, tondũ makerio marĩa ingĩ matiraigua. Ũmwarĩrie arĩ waku ũmũrie ciũria no mwĩre atĩ kũragana na gũthũkia thukuru, tondũ mũciari no we ũkũrĩha thukuru. Nĩ kũririkana hĩndĩ ya Matiang'i rĩrĩa kwarĩ na gathĩna kau augire atĩrĩrĩ mwana wothe ũkũnyitĩkana nĩ acina ndegũthambio thukuru ĩngĩ ĩtarĩ njine nĩgetha agacine egũthomera kũu kana ingatwo. Very good. Gaina mahinda mega Waweru wa Nyambura. Thank you muno Benjamin Wangari na mukigena wiki njega. Riu ni thaa 3 cia rucini kahinda ga guthomerwo mohoro na njira ndaya. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Arũmĩrĩri a Rigathĩ wa Gachagua nĩ metereire na gĩthethũko kĩnene itua rĩa igoti rĩa Milimani cira-inĩ wa kũhagũrwo gwake. Andũ mũgwanja gũkua thutha wa gũtũngwo nĩ mũtino kũrĩa mwena wa Salama barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ kũrĩa mwena wa Mombatha, na thirikari nĩ ũrĩtio ĩgacĩrithie mĩbango ya kũhĩta mũrimũ ũgwati wa Ebola ndũkae kũingĩra gũkũ Kenya. Tũkuge kũruta kĩgumo mũndũ ahurũka no mũtwarire Murang'a kana Maragwa, koguo ku shorten distance tũkwanjia kũingĩra those facility ona Kandara under construction. Iria ndĩtigĩrĩte gũkũ thĩ nĩ kĩmbu, tondũ ingĩkiona harĩa ngũikarĩte thĩ njũkĩraga nganjia kũribariba nguo iria nyuma nacio gũtigakorwo he kĩngĩ gĩkũndambĩte. Ndĩ thithi mũno wa kĩmbu. Ndĩtigĩrĩte kĩmbu no ti mũno, no kĩmbu gĩtigĩte nĩ thura yakĩo, tondũ thura ĩyo ĩmwe nĩ ĩkoragwo ĩ njũru mũno. Twĩna mwĩboko atĩ ũmũthĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ ĩkorwo judgment ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩingĩrana na maũndũ marĩa Akenya metererete. Tereire tuigue Gachagua nĩ akĩrĩo, tũcurie maposta thĩinĩ wa mabarabara, twĩtie gĩtĩ gĩa president. Rũcinĩ rwega, nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM, aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie na ũhoro wa kĩeha, na andũ 8 nĩ makuire na angĩ 27 matigwo marĩ na nguraro
thutha wa gũtũngwo nĩ mũtino mũru itũũra-inĩ rĩa Salama barabara-inĩ ya kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi gũthiĩ mũciĩ wa gĩcũa-inĩ wa Mombatha. Mũtino ũcio ũhanĩkire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ ũgĩkuruhania mbathi, turera, ngari igĩrĩ nini hamwe na kibikibi. Kamanda wa borithi mwena wa Muka kaunti ya Makueni Hussein Abduba oigĩte andũ 7 makuire hau nake wa kanana aroka gũtorio nĩ nguraro rũcinĩ rũrũ, mĩĩrĩ yao ĩkĩigwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Sultan Hamud. Maabitha kĩama gĩa gũthaitĩra mogwati kĩa mũtharaba mũtune nĩ matangĩkĩire arĩa magurarire harĩa mũtino ũhanĩkĩire na macoka kũmaguthũkia thibitarĩ-inĩ kũrĩa marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani. Kulikuwa na iko gari ya Rambo Sacco inabeba watu 28 kufika hapa hii mahali inaitwa SK Road, SK Junction. Ukipita Salama ukielekea Nairobi, kabla kufika kwa DC ikapatana na lori ambayo inatoka Nairobi. Hapo ndio watu wanaumia, wengine wamekufa. Tunajisaidia tukapeleka wengine, wale walikufa walipelekwa mochari huko Sultan Hamud, na wale wengine tena walipata majeraha kwa huko Sultan Hamud hospitali. Hiyo lori ilitoka kwa line yake ikaingia kwa hii line nyingine. Hiyo ndio gari ambayo kuna makosa. Watu walikufa hapo, walikufa watu 7, female na 3 women. Wanaume 4 na wamama 3. Ni wale wako kwa basi. Wale walikufa hivi na wale wameumia sana. Wale wako 28. Gari zinatolewa, barabara imefunguliwa, gari zitapelekwa hapo, zitapelekwa Salama Police Station. Tũgetigana na icio cia kĩeha na tũgatũma ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ iria ihutĩtio nĩ mũtino ũcio arĩa marĩ thibitarĩ. Tũramendera kũhona kwa naihenya. Tũgũkĩre ũhoro ũrĩa wetereirwo na njĩra nene ũmũthĩ bũrũri-inĩ, na nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Joyfrey Rigathi wa Gachagua ũmũthĩ nĩguo ekũmenya mwerekera wa cira wa kũhagũrwo gwake kuma wabici-inĩ ya mũnini wa mũtongoria. Itua rĩrĩ rĩkũheanwo nĩ igoti nene rĩa Milimani gũkũ Nairobi kũhetũkĩra ndundu ya acirithania 3 nĩo Anthony Mũrĩma, Frida Mugambi hamwe na Eric Ogolla. Rigathi athitangĩte cira ũcio kiuga watho na kĩhoto itiarũmĩrĩirwo nĩ mbunge ya bũrũri hamwe na Senate hĩndĩ ĩrĩa ahagũrirwo kũrĩ tarĩki 17 mweri wa 10 mwaka wa 2024. Oigĩte nĩ ekũiganĩra na itua rĩa igoti, no ĩndĩ rĩngĩthiĩ mũgarũ na wendi wake egũtĩmĩra igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko. Mwandĩki Johnson Mũrĩithi nĩ aratũmenyithia cia matanya ma arũmĩrĩri a Gachagua mbere ya itua rĩu rĩheanĩtwo kwambĩrĩria thaa 5 rũcinĩ rũrũ. I, Rigathi Gachagua, do swear that I will always truly and diligently. Kwarĩ tarĩki 13 mweri-inĩ wa 9 mwaka-inĩ wa 2022 rĩrĩa Rigathi Gachagua akorirwo akĩvĩtithio gũkorwo arĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri wa kerĩ, gũkũ akiuga nĩ agakorwo akĩgitĩra mũnene wake nĩwe William Ruto kwĩna mbura kana kwĩna riũa. Kuna mtu atatatiza rais, hiyo ndio kazi yangu, na mimi hakuna kazi nyingine kwanza nafanya ni hiyo State House. Ile milango yote naweza ingia, nimeweka mitego kila pahali hapo. Juzi nimeenda Ulaya wakajaribu kupenya, nikarudi haraka. No kũrĩ tarĩki 17 mweri-inĩ wa 10 Rigathi Gachagua nĩ akorirwo agĩthitimũrwo kuma thĩinĩ wa ofici yake nĩ mbunge ya bũrũri hamwe na nyũmba ya Senate. Abstentions 1, the noes 44, the ayes 281, so the ayes have it. Thutha wa kũingatithio ofici yarĩ mũnini wa mũtongoria wa kerĩ wa bũrũri nĩ akoretwo agĩũkĩrĩra thirikari na njĩra nene na gũtuĩka mũng'ethanĩro ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũma thirikari ĩtigakorwo ĩkĩona toro. William Ruto, you know me, unanijua vizuri. I want to tell you, yes, mimi nikwambie, hakuna vibaraka yako tena watatukana Rais Uhuru Kenyatta. Muthenya wa mũthĩ majaji athatu Justice Eric Ogolla, Anthony Mũrĩma na Frida Mugambi nĩo megũkorwo magĩtuanithia kana Rigathi Gachagua akorirwo akĩruta ofici na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, gũkũ mũingĩ ũkiuga nĩ wetereire na njĩra nene. Iriwo ũmũthĩ nĩ tũĩ coming 2027 wa Rigathi wa Gachagua ũcio no tũgũthura president witũ wa Kenya. Nyende kuga ma MP maitũ ma Kĩrĩma mũndũ marĩa mekire ndutara
mekitwa njira yagiririte matiganirie Rigathi wa Gachagua na twende kuga maundu mara mekire kuringana ba state house yaragia te bura bunge agone gutua angekirio ri ni mebange na opposition mebange wega twina mwiboko ati umuthi Rigathi wa Gachagua ne kubo judgment area igukorwa ikingirana na maundu mara akenya metererete muthenya wa mutereire tuigue Gachagua ni akirio tucurie maposta thiini wa mabarabara twitie giti gia president Kirivo Trinoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithie Inoro shesheni hakuhe nawe Andũ a ikĩro nyingĩ kũmagia akũrũ nginyagia arĩa nini nĩ makoragwo marĩ na guoya mũnene na ciĩmbu nĩ ũndũ ũrĩa aingĩ maugĩte macionaga irĩ magigi aingĩ makiuga nĩ ikoragwo irĩ na thumu ona kana kũhũthĩrwo ciĩko-inĩ cia ũragũri ĩrĩa ataaramu a maũndũ ma mĩtitũ maroiga ciĩmbu nĩ iteithagĩrĩria hanene harĩ kũhũrana na tũtambi mĩgũnda-inĩ noguo itiagĩrĩire gwĩtigĩrwo ona kana kũragwo. Joel Kimani wa Njũgũna harĩ na riboti ĩno ya mwanya. Hihi we rĩrĩa wona kĩmbu ĩkaga atĩa? Kĩrĩa ndĩtigĩrĩte gũkũ thĩ nĩ kĩmbu tandũ ingĩkiona harĩa ngũikarĩte thĩ njũkĩraga nganjia kũribariba nguo iria nyuma nacio gũtigakorwo he kĩngĩ gĩkũndambĩte ndĩrithi mũno wa kĩmbu. Ndetigĩrĩte kĩmbu no ti mũno no kĩmbu nĩgĩtigĩte nĩ thura yakĩo tondũ thura ĩyo ĩmwe nĩ ĩkoragwo ĩ njũru mũno ndamĩona nĩkĩo gĩtũmaga ndĩgĩtigĩre. O mũndũ akĩheana itũmi ciake cia kũmena kana gwĩtigĩra kĩmbu. Ndiũĩ kana nĩ walking style ũguo gĩthiaga na gũcenjacenjia marangi na uguo gitambaga nie gitinjakaga ona hagiri. Nĩ itũmi ici itũmĩte twenjere makĩria ciĩgiĩ kĩmbu tũkĩenda kũmenya itũmi rĩakĩo mĩgũnda-inĩ ici tũgĩthererio nĩ mũtaaramu wa mĩtĩ Patrick Njoroge wa Kariuki ũrĩa ũĩ moguni ma ciĩmbu mĩgũnda-inĩ. Ndĩ mũkenu nĩ kwarĩrĩria ũhoro wa kĩũmbe gĩkoretwo gĩkĩonekana ta gĩtarĩ gĩa bata no nĩ kĩũmbe gĩkoretwo gĩteithia arĩmi na njĩra nene gwata hakinya nĩ he tũtambi tũrĩa arĩmi maremagwo nĩ gũtũnina makĩhũthĩra ndawa imwe ciacio tondũ tũmwe nĩ tũkũmbũka tũngĩ nĩ tũrarũga kwa hĩndĩ wathi kũhũra ndawa gaka kĩũra. Njoroge akiuga aingĩ nĩ marĩ mawĩtĩkio maingĩ megiĩ ciĩmbu harĩa mateanĩirie akiuga nĩ mahĩtũke nĩ mahinda na nĩ nyonete mũndũ wothe angĩnyona ndĩna kĩmbu eciragia nĩ ũkũigua akiuga wĩ mũrogi anga kĩci athiĩ cia no ndarĩ akũnyita ũrogete mũndũ no reke ndĩkĩmwĩre kĩmbu gĩtikoragwo nĩkĩhusicagwo na maũndũ macio nĩ tondũ tu nĩ gĩcenjagia rangi no ũcio nĩguo muonere ũrĩa namba nene itũ ya Kenya na ingiuga Africans tondũ ithuĩ nĩguo twĩmeciria macio no ũngĩrora mabũrũri marĩa mangĩ ta mathũngũ macio na nginya ciĩ pet nĩ ũkĩrĩithia gwake ta ũrĩa ũngĩrĩithia kagui ũrĩa ũngĩrĩithia ngũkũ nĩ gũkorwo kĩmbu kĩu hĩndĩ kĩracenjia thura harĩa ti ũgwati kĩrarehe. Na kũrĩ arĩa maugaga ciĩmbu nĩ ciromanaga na nĩ cirĩ thumu Njoroge augĩte citiromanaga akĩũria arĩa macionaga cirĩ ũgwati gũcenjia mwĩcirĩrie wao na gwĩthema gũciũragaga rĩrĩa maciona mĩgũnda-inĩ yao. Kĩmbu mĩaka ĩyo njikarĩte nakĩo ndionete kĩna thumu no oho no nyende kuongerera gũkorwo gĩtarĩ na thumu ti kuga kĩngĩenda kwĩgitĩra tingĩhũthĩra toxins iria cikĩhũthagĩra gũcenjia rangi rĩngĩ gũcitua thumu. Koguo nĩ wega tũmenye atĩ kĩmbu hĩndĩ we wakĩona mũgũnda gĩtirĩ thumu ũtakĩoya we mũno ũkĩrĩe no ũmenye hĩndĩ ya wakĩoya nĩ gĩcenjagia tondũ nĩ kĩũmbĩtwo kĩna icio toxins thĩinĩ wa mwĩrĩ iria kĩngĩcihũthĩra gũtuĩka thumu nĩgetha gĩtigĩrwo nĩ mũndũ wothe agĩkĩrĩa. Koguo nĩ kĩmbu ingĩona kĩũragĩtwo nĩ njiguaga ndĩna ruo rũingĩ mũno ngoro na ingĩenda kwĩra arĩa makĩonaga magakiũraga kĩmbu hĩndĩ yothe ona we wakĩona menya gĩkorwo gĩkĩminda its own business kana gĩkorwo gĩciria maũndũ makĩo we nĩwe ũreciria ũhoro wakĩo na nĩkĩo we wakĩona wetigĩra. Koguo we wakĩona reke ũguo kĩreciria ũhoro wa maũndũ makĩo gũthiĩ gwetha tũtambi gĩtũrĩe tiga gũkĩũraga tondũ hĩndĩ ya we wakĩũraga wetĩkĩria nginya nawe tũtambi tũrĩa tũru thĩinĩ wa mũgũnda waku kwenderea gũkorwo tũgĩciarana ta tũ white fly tũ fruit fly na tũtambi tũrĩa tũngĩ tuothe twĩ mũgũnda na we rĩrĩa warĩkia gũkĩũraga no tũrĩcemania nawe kũrĩa taũni ũkĩgũra ndawa cia tũtambi. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Tũmũrĩke rĩu ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na Kenya no marathiĩ na mbere kũhinyĩrĩria thirikari ĩtige kwĩhũra gĩthũri mũbango-inĩ wa gwaka gĩceceni gĩa kũrigitĩra raia Amerika mũrimũ wa Ebola gũkũ Kenya kũrĩa mwena wa Thika. Aikari merĩte Inoro rũcinĩ atĩ matiganĩire na mĩbango ya thirikari harĩ kũgitĩra mũrimũ ũcio ndũkaingĩre kuma mabũrũri-inĩ marĩa wĩhĩrĩirie ma DR Congo na Uganda. Moses Gige nĩ aratarĩria. Kũringana na Kimani Tindo na ũrĩa nĩ mũikari wa taũni ya Thika
wona arwaru a murimu wa Ebola mambĩrĩria kũrigitirwo gĩceceni-inĩ kĩa mwanya kĩrĩa kĩrakwo nĩ thirikari ya Amerika taũni-inĩ ya Nanyuki. Aikari a Nanyuki nĩ marĩkoragwo na ihinda iritũ kũingĩrana na Kenya arĩa angĩ kumana na guoya ũrĩa ũrakuruhanio na mũrimũ ũyũ wa Ebola. Niĩ nyamũ ĩyo yarehwo kũu na andũ acio mambia gũka, niĩ nĩ ngũmaka mũno tondũ rĩu niĩ ndĩrĩkĩona mũndũ araikipia ngona tarĩ gũkua nginya rĩu ũhoro ũcio ũgatũma ngĩe na guoya. Koguo ndirĩhota gũikara na andũ acio, ona marĩigagwo harĩa stage ya Nanyuki harĩa, niĩ ngauga niĩ acio ndirakua. Koguo nĩ ngũkorwo ndĩ na guoya. Kija kũrĩa mwena wa Laikipia nĩ tũraiguire hena kũndũ kũrakwo facility ĩyo rĩ nĩ andũ a Kenya kana nĩ andũ Amerika peke yake, tondũ nginya arutwo arĩa maumĩte mwena ũcio rĩ magĩũka thukuru rĩ hihi mahota gũka matuĩke a kũgwatia arutwo angĩ mũrimũ arĩa matararĩ naguo, nĩ tondũ twageria kũrora tũrona gũtirĩ na ũigĩrĩrĩki mũiganu wetwo nĩ thirikari. Na kuona taũni ya Thika nĩ ĩmwe ya taũni iria cikoragwo na mathukuru maingĩ ma ngathĩ cia igũrũ, arutwo mena hahũ ya atĩ kwĩna arutwo makoretwo makiuma mabũrũri ma nanja na magĩũka gũkũ bũrũri-inĩ matirathimwo kana mena mũrimũ ũyũ. Twĩna hau nĩ tondũ ũguo tũraigua ũhoro wa mũrimũ ũyũ wa Ebola, nĩ tũiguĩte kwĩna kũndũ ũronekana mũno na makĩria mũno ta thukuru itũ, tondũ kwĩna arutwo arĩa matakoragwo marĩ a Kenya, nĩ kũrĩ arutwo maumĩte nginya kũrĩa DRC, nĩ kũrĩ arutwo a Uganda, na nĩ tũraigua atĩ kũu kwĩna cases iria cikoretwo ci reported. Magĩtuĩka gũcoka Kenya twamoria maratwĩra gũtirĩ handũ maracemania na kũndũ mararorwo, gũtirĩ handũ marorio kana magekwo testing ya kũrorwo kana mena mũrimũ ũcio, na nĩ maroka gũkũ magatuĩka agũtukana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa thukuru. Thirikari kũhetũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkĩũrio kũgathĩka mĩtaratara mĩrũmu ya gũtigĩrĩra mũrimũ ũyũ ndũgũtamba kũrĩ a Kenya. Nĩ ngũhoya thirikari ndĩgetĩkĩre ũhoro ũcio, tondũ so far nĩ tũrarĩ na pandemic ĩngĩretagwo COVID-19 na nĩ iratũtengeretie mũno. Ũguo ithuĩ tũrĩ andũ a kĩrĩma nĩ tũraigua guoya mũno na nĩ tũraigua tũtaiganĩire nĩ decision ĩyo. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũthiĩ Murang'a kũrĩa gavana Irũngũ wa Kang'ata ateteire na njĩra nene ikinya rĩa thirikari yake rĩa gũthiĩ na mbere gwaka mocarĩ nyingĩ thibitarĩ-inĩ cia matũũra. Aroiga ikinya rĩu rĩrongoreirie gũtwara ũtungata ũcio gũkuhĩ na mũingĩ na ona kũhotithia thibitarĩ icio ciambatĩrio ngathĩ na ikinya gĩkĩro kĩa level 4. Na tondũ rĩu Victor Kĩnuthia aratarĩria atongoria athure matũũra-inĩ nĩ matũgĩrĩtie mũbango ũcio hamwe na kũgacĩrithio kwa motungata ma ũrigitani. Thibitarĩ nyingĩ kaunti-inĩ ya Murang'a itikoretwo na motungata ma kũiga andũ rĩrĩa mahurũka kana mocarĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmaga andũ mohe thabarĩ ndaya gũcaria motungata maya kũrĩa marĩ. Kĩrwara tũramĩhingũra Kĩgumo ica ikuhĩ, in fact nĩ ndĩku Kĩgumo ĩtigarĩtie staff, nĩ tũrotwo kuongerera motisha tũmĩhingũre in the next 2 weeks, na mocarĩ ingĩ citũ nĩgetha ona andũ arĩa mahurũkĩte, andũ aingĩ tarĩu kuge kũndũ ta Kĩgumo mũndũ ahurũka no mũtwarire Murang'a kana Maragwa, koguo ku shorten distance kwanja kuigura those facility ona Kandara under construction. Gĩkĩ nĩ gĩtũmi kĩmwe gĩcũngĩrĩirie thirikari ya kaunti ya Murang'a gwaka na kũhingũra mocarĩ thibitarĩ-inĩ itiganĩte. Kũringana na gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata, thibitarĩ nyingĩ citũire cirĩ gĩkĩro gĩa thĩ, na kũringana na rũhonge rũrĩa rũthũrimaga mathibitarĩ bũrũri-inĩ nĩguo mambatĩrio gĩkĩro kĩa level 4, motungata ma mocarĩ hamwe na mangĩ no nginya makorwo makĩheanwo. Thibitarĩ citũ nene nyingĩ itikoragwo ci level 4 kĩmabuku, tondũ mũrĩhe in cash services imwe. Rĩu nĩgetha ĩtuĩke level 4 no mwaka tũgĩe na mocarĩ. Kang'ata aheanĩte ici hĩndĩ ya kũhingũra thibitarĩ wa gĩkĩro kĩa dispensary ĩrĩa nĩ ya 71 itũũra-inĩ rĩa Ngoi-inĩ wa ndini ya Kanyanya-inĩ. Na andũ a gũkũ Ngoi-inĩ nĩ makenete mũno, ona niĩ ta MCA ndĩ mũkenu, tondũ kuma rĩrĩa thĩ yombirwo itũũra rĩrĩ rĩtirĩ rĩakorwo na thibitarĩ, na andũ aya mathiaga kũndũ kũnene mũno magĩetha ũtungata wa ũrigitani. No mũthenya wa ũmũthĩ kuma ũmũthĩ marĩheagwo ndawa haha, mũndũ aigua ũru akagĩa na first aid haha, ona agĩcoka kũribawo thibitarĩ nene andũ aitũ tũrĩ mathondekagĩra gũkũ. MCA wa wodi ĩno Grace Duta hamwe na mũingĩ makiuga thibitarĩ ũyũ gũkorwo rĩ kĩguni kĩnene kũrĩ mũingĩ, amu marohaga thabarĩ ndaya gũthiĩ gwetha motungata rĩrĩa mũndũ arwara. Tũtanaka thibitarĩ ũyũ andũ a gũkũ matũrĩte mathiĩte Kanyanya-inĩ health center na angĩ Kangema na angĩ magathiĩ Murang'a gũcaria ũtungata ũrĩa mangĩonera haha. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Riboti ĩyo nĩyo ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ithatũ rũcinĩ, mohoro mangĩ na njĩra ya matemo
magukinyire wona ciarikia kwihanda thaa 4. Uyu ni mucii wa Utugi Notana, njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gya gukura, ureri, gutiga makinya make kuga ni aragerete handu hau na oho guthondekera njiarwa ciake igai. Riria atumia magacira, micii yao ni theremaga ona itura rigathie na mbere. Maya mothe makinyanagira riria wina muru na wina mbeca na uria uretikania na iroto ciaku na kwa uguo agakuhotithia gucikinyaniria. Fanikisha ihotithagia atumia gwikuria kugerera nenda cia ukinyaniria, urutani wa wonjoria na kuheana uteithio wa mbeca. Ambiriria rugendo rwaku rwa gwikuria na Fanikisha ruhonge-ini oro ruothe rwa bengi ya Equity umuthi. Fanikisha. Wenda ng'ombe yaku ikuheiria ringi na ikorwo na ugima mwega wa mwiri, mihe Prolic maziwa kuma Medicel. Prolic maziwa nironekana na ithimi cia kilo 1, kilo 2, kilo 5, kilo 10 na kilo 20. Prolic maziwa nironekana duka-ini ciothe cia Agrovet iria hakuhi nawe. Prolic maziwa kwa maziwa zaidi na ndama kila mwaka. Murimi, mahiũ makuru ni marakohe umithio na faida kwa uige wa mahe Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Uma ni ati cithondeketwo na indo ciina mutukanio wina gikiro kia iguru. Riu ni ironeka Agrovet yo iri hau hanyu. Katia bestimani Rira wamenya ndia githumo Mutumia wakwa mukoya na Ukamuroria na ya Mombatha Ati wa mutwara pikiniki Na niego konengete thithina Na niego konengete thithina Thukumire wakwa wa gicui Na kegicui giakwa kia goro Gaikia hendi mbagi Akeria maisha na bestimani Ito inge miukaga na mbere Ite kumenya mbere kwiruya Mutumia ucio tigane nake Ucio no atume ngurute ngoro Na ndimitwarire ndimeni No njira gongo igano mucene wando No njira gongo igano mucene Muthuri ucio wehokeire mucie Ucia kureaga kimungunyo Mucie waku ungikaragana Dukana sharie moaragania Irondongo kwera mwanake No tumio tigane nake Tondo we wari bestimani Oiki witwa gitwika wakwa Nange moumoria moneti Kweno we wari moira wa mbere Bestimani, newe kadoni
metagwo Mbiri Stars Kimani Thomas rukinyira ikari a Washayo Road waigajo haria Dodo madumire ngeithi matongoretio ni kuria wa thogori twari nao mathiko mahana Jerry Kahoro ucio tagwo Mwirore Komothai. Asante sana. Haya bas hatiri doge muthikiriria no nyende gwa kwamba gukuririkania ati omothe ni gwenda uikare uifagite ma weekend kana weekend ire gukinya taru weekend irari oguko na wona yakinya muthikiriria wona yakinya ni twendaga ugaikara handu ukuhuruka handu ukuhorera wega na to kuhorera ni kuhorera na gukorwo ugigikena na nikio tungienda muthikiriria gugutwara imwe kwemwe nginya handu hahoreru wega to kuhorera hahoreru ni handu haikaire wega na twathie kundu gwitagwo Ridge Cabin Resort. Ridge Cabin Resort ni mukawa wa riri wi kuria Riara Ridge kundu gwitagwo Limuru kundu ungiurira ma stress na ma pressure ma Nairobi gatagati kundu kwina riera ritheru kundu kuhoreru wega kundu kwina indo kana kundu kuhanditwo miti kundu kwina njui kundu kwega ungiria ranji kundu ngicurania maundu megie ugima mwega waku wa mwiri na toguo tu kundu ngigena mishamanio na kundu ngikara weekend. Muthikiriria ni waigwa icio cia Ridge Cabin Resort ni ndeto njega na nicio tungenda gukuririkania ati mari na weekend getaway bed and breakfast deluxe room na ni ciringi 6,000 o mundu kana ni per person sharing. Wina mishamanio urenda gwikira we ni urenda guthie gwe treat we mwenyewe ni urenda kuria dinner kou ni ukwenda gukorwo gikwo massage kana ni ukwenda gukorwo ugikwo manicure na pedicure wikitie maguru maini ukiguaga rwimbo ruhoreru rutari miheho maundu ma kayaking maundu ma gutua mashani maundu ma gutembea na gutengera kou kwega guku ni Ridge Cabin Resort. Ridge Cabin Resort ni mukawa wi kuria Riara Ridge muthikiriria na nikuo tungienda uthie wona wenda maundu maku magire wona wenda kunyihanyihia ma stress wona wenda gukorwo ugiikara wega sharia kundu ta Ridge Cabin Resort wina timu yaku no mitware kou muthie mugakenerere na mukenereruke na mukorwo mwina weekend trip kana day trip kana meeting kana kurara kuo we muthikiriria Ridge Cabin Resort nikuo kwega na ni kilomita nini muno kuma mucii munene wa Nairobi kana kuma mucii munene woku Nairobi uthie nginya hau ni kundu ngiikara ni kundu ngikena kundu rona mashani kundu raigua riera riega kundu kuhoreru kundu rona gariwa rikiratha muthikiriria wewe tereire ki uhoro makiria namba ni weno 0117 778777 0758 300 777 muthikiriria ona wenda guthie gukihorera weekend ino ndugaikare oro uguo thie Ridge Cabin Resort. Ridge Cabin Resort kuni kundu kwega na nitugukorwo twi hamwe nawe mahinda-ini mothe uguo niguo kuri muthikiriria na tutikwenda wikare ati oro uguo wi thutha tukwenda hingo ciothe ugaikaraga wi mbere ni tondu uguo niguo kwagirire na riu kahinda gaka nituguthomerwo mathako ni Jeremiah Kimani JK indi atana tuthomera mathako reke tuthie mwe kwemwe nguririkania ati Monday ukaga na maundu maingi kunoga kuingi mahangova maingi no twihane getha tutigirire ati maundu maku mothe ni makorwo mari mega. Thaa 3 na ndagika 33 mathaa uramenyithio ni Inoro FM uramukira memerekia witwe mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushie watu ginotana rere neitha riahagaria Inoro gene motare Inoro FM Inoro. Jeremiah Kimani JK, karibu sana JK. Yes, hi Jeff. Niko salama kabisa, na wewe namna gani? Niko sababa kabisa. Uko hana atia? Guriodi tuko hana atia? Guriodi tu ni kwega. Ino ni kura ihuna gwitu.
Gũrio Nditũ nĩ kũraihu kidogo tondũ hanyu nĩ Thamanda Thamanda town yes Gũrio Nditũ ĩ kũraihu hau ũguo rĩ Kiroe ti Kiroe na kũu nĩkuo kwa Charles Gĩkunga wa Kariuki Kiroe hena rĩrĩ hena mũndũ tũkahurukia wa gatatũ no Kiroe etagwo mũtumia ũtendete mũno etagwo Anne Wairimu nĩ sister ya he mũndũ tutungataga nake kũrĩa kanitha-inĩ wa IPCA nĩndĩrera agĩtuĩkire vice chair nĩ kũnda tũrecera etagwo Eunice Njoroge na nĩ sister yake pole sana na tukaburuki mũthenya ũcio wa Wednesday na kũu Kiroe ndirĩ Kiroe rĩ Kiroe no kuingĩrĩra harĩa Rironi kuingĩra harĩa Rironi wahĩtũka heka ithano hĩtũke Rironis hau Rironi ona ndũkũingĩra Rironi ũkũingĩra rĩrĩ harĩa Chungamari Chungamari rĩ wĩingĩre ũguo ũharũrũke na kĩanda na kũu nĩkuo Kiroe rĩu Gũrio Nditũ nayo rĩ Gũrio Nditũ maũndũ merĩ no wĩingĩrĩre Nderi sawa uharũrũke ũguo ume na Kari ndũĩ Kari Kenya Agricultural Research Institute Kari na he kũndũ gũtwetaga Sumitomo no anyita na kũu ũguo kana wĩingĩrĩre wathi na Nderi rĩ andũ ha wĩingĩre na gacĩra ga gũcoka na Thamanda rĩ uharũrũke rĩu biũ ũgũthiĩ nginya kũndũ gũgwĩtwo Gũrio Nditũ kuma gwitũ nginya Gũrio Nditũ nĩ kilomita kĩndũ ta 10 ũguo nĩ handũ haraihu kidogo nĩ kũrĩ Gũrio Nditũ nĩ kũrĩ Kandeng'wa rĩu nĩ kũndũ cosmopolitan nĩ gũkorwo na andũ aingĩ mũno arĩa marutaga wĩra gwa thirikari Kenya Railways na marutaga wĩra gwa Forest na marutaga wĩra kũu Kari Research Institute ĩyo Kari nĩ ĩkoragwo na kũu ĩno ũtheru nĩ Iliri ĩyo nĩ Iliri yeni rĩu na kũu nĩguo gũkĩhana kuma Gũrio Nditũ nĩ harĩ handũ hetagwo ĩka ĩmwe ithano na ĩka ĩmwe harĩ ĩka ĩmwe nĩ hakĩrĩ na ĩka ithano nĩ harĩ kũndũ gwĩtagwo Kerwa nĩ harĩ kũndũ gwĩtagwo Kanyanjara kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Ndũma na Gacuthi ta nĩ rũria mũndũ wa Gĩcana kana nĩoĩ Gacuthi nĩ agakwĩra nĩ mũtitũ mũnene mũno by the way kũu nĩ gũkorwo kũhandĩtwo mĩtĩ na nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo kwa Hai kũu nĩ kũndũ kwega is a good place no nĩ yarĩ Thikimu nĩ bũrũri ya Thikimu nĩ ĩtagwo Mũgũga jet scheme good rĩu nĩ sawa nĩ kuma kĩgeithĩke nĩ tũgagĩthiĩ mũthenya ũcio wa Wednesday alright na mũthuri ajĩrĩ gũgĩthiĩ mũno etagwo Deacon Kĩragũri mũthuri ũcio etagwo Deacon Kĩragũri rĩ na wana gũkũ Mũmũi nĩ nako Ndũnyũ Njerũ gũkũ nĩ Nyandarua nĩ akoretwo Deacon mĩaka 46 sana nĩguo akaritaya na wewe ũtungata-inĩ mĩaka ĩrĩ na gũkũ tũtingĩhurũka na nĩguo akũritaya ucio na miaka 46 ahunjagia Deacon na ciana ciake igĩrĩ rĩ nĩ ma-deacons mwekoro Deacon kũrĩa Kawa West na ucio ngĩndirikana nĩ Deacon mwena ũrĩkũ na ngĩ ũcio ngĩtagwo Rusi miaka 46 sana nĩguo akaritaya kũu mwena ũcio wa Mũmũi nake tũgakĩmwendithia ihinda rĩega asante sana sawa alright twende kwa machezo nĩ tuva wa mathako na mane hinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũgũthũke wantu moja o nginya iharo-inĩ citũ nĩgetha tuone na ciana ciatumire garĩkondo mana gwĩtũngũria iharo-inĩ mwanya na karibu njorua cia ligi ya gũkũ bũrũri-inĩ ya mũbira wa magũrũ nĩyo Gor Mahia mũthenya wa ira mararĩ na mweke wa kũnyua o ũndũ ũmwe na kũrĩa mandathi mathingira wa iregi kũrĩa maratwarĩte gĩkombe kĩrĩa marahotire kũrĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto ũrĩa ũramatugire na ũramatũgĩria mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩiga rekondi ya gũkorwo makĩhota gĩkombe gĩkĩ maita 22 Gor Mahia continues to play a vital role in development of Kenyan football. The club contributes the highest number of players to Harambee Stars. You did it in the African Championships, and a clear testament to your determination and commitment to nurturing talent and strengthening our national team. Your success is therefore not only a victory for your club, but also a victory for football in Kenya.
Oho president aratugire o muthaki na ciringi 100,000 na koberera ciringi milioni 10 harĩ kambini ya gukorwo magethana na gikombe gĩa kirabu njorua thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa nĩkĩo CAF Champions League kĩrĩa mahotire rita rĩa mũico mwaka wa 1987 gũkũ akiuga mĩbango ĩrĩ ho ya gũthiĩ na mbere na gwaka iharo cia mũbira guothe bũrũri-inĩ. In fact, in the next 1 year, we will have completed close to 28 new stadia in Kenya, including stadia in places where people may think that they are not a priority. Na gũkũ tũtigĩtie thikũ nini nĩgetha mbĩtĩka cia World Cup ciambĩrĩrie mabũrũri-inĩ ma America, Mexico o ũndũ ũmwe na Canada. Mwandĩki witũ center forward Robert Wamaina anatũmũrĩkĩra ngucanio ya Group B gatagatĩ ka harĩria Canada magĩthaka na timu ya Bosnia. Ngucanio ĩgakorwo ĩgĩthakĩrwo kĩharo-inĩ gĩa Toronto Stadium bũrũri-inĩ ũyũ wa Canada. Taũni-inĩ ya Ontario bũrũri-inĩ wa Canada nĩkuo wenyeji Canada makanyita ũgeni timu ya bũrũri wa Bosnia tarĩki 12 mweri ũyũ thaa 4 kĩharo-inĩ Toronto Stadium na kuria anake aya coaches Jesse Masche na ũrĩa ũrĩ na athaki ta Alfonso Davies ũrĩa ũthakaga gabira ga kũrĩhwo kĩrabu-inĩ kĩa Bayern Munich bũrũri-inĩ wa Germany ligi-inĩ ya German Bundesliga, Jonathan David wa kĩrabu kĩa Juventus na kĩrĩa nĩ kĩrabu ngũthi ligi-inĩ nene ya Italia Serie A, Stephen Estako ũrĩa nake ũtamũraga mũbira wa mbeca kũrĩa kĩrabu-inĩ gĩa FC Porto na ta John Buchanan wa kĩrabu kĩa Villarreal. Canada ya igĩrire rĩa mbere mbĩtĩka-inĩ cia World Cup mwaka-inĩ wa 1986 na kũrĩa yaringĩirwo ikundi-inĩ na ndĩathire na mbere kuona harĩ mechi ciothe 4 yaringirwo mabao 5 na ndĩabungire ona kamwe. Timu ya bũrũri wa Bosnia nayo ĩrahũndũka mbĩtĩka-inĩ cia World Cup rita rĩa kerĩ kuma mwaka-inĩ wa 2014 rĩrĩa yaingĩrire rita rĩa mbere, rita rĩrĩ gĩterebwo nĩ Captain Edin Dzeko na agĩtĩra winga wa mĩaka 18 Kerim Alabegovic na arĩa maraterebwo rĩingĩrĩra rĩao rĩa kerĩ mbĩtĩka-inĩ cia World Cup nĩ coach Sergej Babarez. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM tupo wa mathako kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ the center forward Robert Wamaina. Nake captain wa timu ya Arsenal Martin Odegaard arakorirwo akĩgirĩrĩria timu yake ya Norway kwa gũcamba mbere ya magere na kũingĩria ngũru ya kũiganania makiuma draw ya ngũru ĩmwe kwema na timu ya Morocco. Ngucanio akĩra aterera mũciĩ wa New York bũrũri wa America mũthenya wa ira. Morocco mararĩ matatha mbere na ngũru ya mũthaki wa Real Madrid Brahim Diaz, no ĩndĩ ndagĩka 75 nĩ Odegaard nĩ mweke wa gũkorwo akĩiganania ngũru ĩyo. Morocco arũgamĩrĩra gĩtarũ kĩa Africa makambĩrĩria gũthaka ngucanio yao ya mbere ya mbĩtĩka cia World Cup magĩthaka na timu ya Brazil muthenya wa Jumamothi na macoke matũngane na timu ya Scotland mweri 19 mweri ũyũ. Na maũndũ ya rũinĩ nĩ bamba moto sana. Jitagora Fari mwenyewe Jenema ya Kimani. Netufa wa mathako na Noro FM. Haya, tukoretwo tũgĩkwĩra ũhoro wĩgiĩ Power na harĩ maũndũ mangĩ tugaga Power rĩkia hau hangĩ maũndũ merĩ tutuge mũndũ ũmwe na begi tana tuge mũndũ ũmwe na kĩndũ gĩgwĩtwo gift hamper. Haya, kĩu nĩ kĩũria kĩa mbere. Kĩũria gĩa kerĩ nĩ gĩa kũrĩa gũgwĩtwo kwa kana kwa kũrĩa ngima. Nĩ ndĩrenda gũthiĩ mũthikĩrĩria ngũririkania atĩ onayo mũthĩ wĩ mũhotani kũrĩa kwa dola nao nĩ makoretwo mũhari-inĩ wa mbere. Tuga mutu wa Dash all purpose flour. Rĩtwa rĩa mbere kana rĩtwa rĩu rĩa mbere rĩtagwo atĩa? Dash all purpose flour. Utwandĩkĩre SMS kũhĩtũkĩra 22989 na tũgĩthiĩ tũgĩtirihaga mũthikĩrĩria no nyende gũkũria kĩa mũico na twacokereria ũrĩa kana kĩũria kĩu gũkũria kĩa mũico twacokereria wĩikare wĩ ũmĩrĩirie na ũmenyete kĩũria kĩrĩa kĩroka na ũkorwo gĩtugo oro nawe. Rĩu nĩ thaa 3 na ndagĩka 43. Wanja Asali mtoto wa Kiambu wenda nĩ mũrito toka ondoka rengoro thĩinĩ gacanja moraga mwĩrĩ ũgĩtuĩkania mĩkiha-inĩ na gũtirĩ kĩrĩa mũndũ eriragĩria harĩ ũrĩa ũngĩ ciĩranĩra nyingĩ mana maeni titiganaga na gũtirĩ kĩrĩa
ria mundu erirageria hari uri onge ciaranera nyinge mana maheni titiganaga hihi ni ukahotawe kana no kwegogomba ongalioranagia na maisha matire season yege kafa kwetekera akorwo ndongecenjia otigere nene ite otana hata nerio na teri Jagua ni waigua horo netusemanagia maigeo na wanarega nanie nane thiko nyinge kumatomenya nanie nawe nanginya mekere ya maondo ndire wakwitoe okiuga twendane omenyage ngoe thĩinĩ na nja nanginya mekere ya maondo ndire wakwitoe okiuga twendane omenyage ngoe thĩinĩ na nja hihi nĩ ũkahotawe kana no kwĩgogomba ongalioranagie na maisha matire season yege kafa kwĩtĩkĩra akorwo ndũngĩcenjia otigere nene ite otana hata nerio na teri Mato Selector we wafata nitoragia muno na thimo na rĩrĩa tũrĩ hamwe no marĩa ugaga njethaga rũciũ rwakwa ngarwaga harĩ ciugo ikũmi kenda nĩ cia kũhang'ĩra mwĩrĩ thĩna waku nĩ ũmwe ũkunyaga ũgatigĩra riũa harĩ ciugo ikũmi kenda nĩ cia kũhang'ĩra mwĩrĩ thĩna waku nĩ ũmwe ũkunyaga ũgatigĩra riũa hihi nĩ ũkahotawe kana no kwĩgogomba ongalioranagie na maisha matire season yege kafa kwĩtĩkĩra akorwo ndũngĩcenjia otigere nene ite otana hata nerio na teri Baba wa Eriki ũrĩa ũkwendeki thĩna wanyu arũme mwerwa mamugaga nĩ kũhũthio ndũkarore icoka mũndũrũme ti moko kana hĩa tioraihu wa kanua kanolikuwa mehuko yake erekere ngoro nĩkĩo gĩgagũtua mũthamaki tioraihu wa kanua kanolikuwa mehuko yake erekere ngoro nĩkĩo gĩgagũtua mũthamaki hihi nĩ ũkahotawe kana no kwĩgogomba ongalioranagie na maisha matire season yege kafa kwĩtĩkĩra akorwo ndũngĩcenjia otigere nene ite otana hata nerio na teri digedokeme nawe roro karigwo wewe wake otanatua matua ambaga gwĩciria kũrutiako ciĩko nĩ irĩ hinya kũrĩ gwĩtũgagĩria na mĩario kũrĩ hingo ĩgakinya ũkona tarĩ mathara ũndĩ ciĩko nĩ irĩ hinya kũrĩ gwĩtũgagĩria na mĩario kũrĩ hingo ĩgakinya ũkona tarĩ mathara ũndĩ hihi nĩ ũkahotawe kana no kwĩgogomba ongalioranagie na maisha natumia nĩ ngoretwo ngĩmwĩra ndeto njega cia kuma kũrĩa gwa Fanikisha hihi nĩ ũgeretie ũrĩa tũrakwĩra wewe biacara-inĩ mwaka ũmwe we biacara yaku yonaga kuma ciringi milioni 1 nginya milioni 10 we thũkũmaga kuma milioni 5 nginya milioni 800 hihi woni waku nĩ ũrĩkũ tũikirie kwĩtũkĩra 22989 nigetha tuhote gukorwo tugĩkũrũmbũiya na njĩra njega ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM arĩ thaa 3:48 ũnyui wa njohi na twaragia haha andũ makambia kuga he murenda twĩke atĩa murenda tũthiĩ kũ murenda kana he akunywe niĩ nĩ njugaga nĩ hakoragwo na thĩna andũ aitũ nĩ maranyua njohi magakĩrũkia andũ aitũ nĩ maranyua njohi mũno magakĩrũkia ndiũĩ kana kwanyu nĩ nyuagwo no ngĩthi matũra ma kwanyu gĩcagi nĩ ũkuona njohi nĩ ranyuo mũno anake maramĩrokera tene makanyua nginya hwainĩ makaga kũruta wĩra
na magacokia economy na thutha, magacokia ciari na thutha, tondu mundu wina kaburi gake no akahingiire nyumba, muciari wina kaguku no akahingiire, na tondu kwina mundu mugima utangienda kuona kaburi agicera cera uguo ni egukoya, na to gukoya ni eguthi na kendie. Ndio kana hi kwanyu kwina uhoro cio wa unyui wa njohi gwitu wikuo, na no turagithi na mbere na kurwa naguo nigetha tuteithie mbeu njithi, tumekire mibira-ini, tumekire mapuru-ini, tumekire mathako-ini ma guteng'era, nigetha manyihanyihie uhoro uyu wigie unyui wa njohi. Ni muingi muno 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 muno, ndiramenya tugwika atia, no ni muingi muno makiria, na no twende Ngai ateithie andu aitu, Ngai ateithie andu aitu matige kunyua njohi tondu ni mamenyuire muno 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 muno. Uguo ndumirire ndiraciona guku wa 22989 na no ngiende tukiaria baadaye, no mane ati muthikiriria njohi ni ranyuo muno guku gwitu ni ranyuo sana, ndio tugwika ati no ni nyingi muno njohi ino, na no tukihoe ati andu aitu makimenyerere tiga kunyua muno ningi, kana wakinyua kapia bakuria tiga kunyua. Nguria kiuria kayugete ngoma rutha anyarire riu ta Ayubu nikiura heru wataroro oiye paparo ngoro-ini ukareka isega taro iria rĩiyũire makũmbĩ tuciakwa gacihe inya cenanga nĩ ngũigua ruo na ũndũ ũrĩa baba ngũkwĩra matika utie ngoro yaku ndikanoime wega-inĩ waku baba ngarigia gwa Saitani. Nĩ mũnini ndahoyaga wĩindaigana ũkahe wĩra, niwe ũwete mũrũri na ũkahe ciugo njĩrage andũ, na gĩakĩo ndagĩathwo nyingĩ ũiye citakomaga ciraraga igĩthiĩ na tukũ haragane ta maiya therũ tuciakwa gacihe inya ciananga nĩ ngũigua ruo na ũndũ ũrĩa baba ngũkwĩra matikahutie ngoro yaku ndikanoime wega-inĩ waku baba ngarigia gwa Saitani. Nĩndakũhoire mũciĩ nĩguo ũyũ baba nĩ waheire, njĩra nĩ ũrangĩire thĩ yothe kona wĩna riri, ngoma kĩingĩra kuona njukũ ona ndaria ndiguagwo, mũtumia gĩthũka kĩongo kĩa mĩrigo gĩthiĩ kĩao tuciakwa gacihe inya ciananga nĩ ngũigua ruo na ũndũ ũrĩa baba ngũkwĩra matikahutie ngoro yaku ndikanoime wega-inĩ waku baba ngarigia gwa Saitani. Nĩwaheire ngoro njega ti therũ ĩtarĩ na mũndũ, ngĩgĩa na mũrata ũmwe o ũrĩa ingĩhe thĩna wakwa, mũno tũraceranagĩra ũiye bamĩrĩ bureni, ngoma gĩtonya thĩinĩ wake nĩwe waragania gwakwa tuciakwa gacihe inya ciananga nĩ ngũigua ruo na ũndũ ũrĩa baba ngũkwĩra matika
matikautie ngoro yaku ndikanoime wega-inĩ waku ũingaria gwa saitani ngondo kerere tereke mogi ati nĩ family friend ni muoyo baba ni waeire kĩindo ndĩũramate ũiĩio kĩgĩa na riri kĩũiyũria mathĩna maingĩ kirogoni nditĩraga ũrĩkũninĩra indo ciakwa ũina ndũrĩkagĩa rethi ciakwa gĩciye inya kenanga nĩ ngũigua ruo no ũndũ ũrĩa baba ngũkwĩra matikautie ngoro yaku ndikanoime wega-inĩ waku ũingaria gwa saitani mũndũ kĩe mũnoru handaga matunda makoimia na thũ cikĩingĩha marĩagwo ndĩmeroreire mbũri ciakwa ithenjagwo kwene niĩ hũnagio nĩ mũcingo Ngai warekane nyũngũ ĩrĩa rugaga na ndĩrĩe thũ ciakwa ciĩ inya ciananga nĩ ngũigua ruo no ũndũ ũrĩa baba ngũkwĩra matikautie ngoro yaku ndikanoime wega-inĩ waku baba ngarigia gwa saitani ndirunga mũndũ ũkĩhengoro njega tumwitaga John Demathio rwĩmbo rwega rwĩtagwo thũ nĩ irananga. Karibuni sana team Thiririka matongoretio nĩ Simon Kamode. Yes na mũthuri na mũthuri ogwĩtwo Ruth Odinga acokera rĩngĩ mũciĩ na mwana wa ithe witũ ũgwĩtwo ngwendaga kuga mwana wa ithe witũ nawe nĩwe waroga mbere ya drama. Karibu sana Ruth. Azuri yake Joffrey. Na mũthuri ũgwĩtwo Araka rwĩmbo rwa John D. Ndaririkana mũgithi thikũ ici nĩũthiĩte AI. Akora nyĩmbo nyingĩ mũno irautwo na AI. Niĩ rũrĩa rũrangenia rĩrĩ wega wa gwitu nduri ndiringiriri nini ndiritiri maraugĩte mũthake na nyĩmbo ciothe no mũtikahutie ciande methiũma mũtigetekere gũthũkia icio marahũrĩte nginya cia wahomo wa maingĩ nomenya icio itirĩ na copyright Ewe urakora rwakurikitwo AI rĩu ukambia kũrĩka challenge ũgathiĩ ũkarĩka challenge ndiaringiririo nĩ ndirutiri rũtirathiĩ wega gũtirathiĩ wega AI nĩ gũthũkia maũndũ maingĩ mũno Ngai nĩ agũtũteithia. Karibuni sana weekend mũnarĩ ndĩrakũiguire gũkũ mũna ndegwa ũnake ndĩramũiguire gũkũ makĩhandova na mũtiri wa mũirũ na teacher Beatrice ndĩramũthikĩrĩirie ira ũguo na ndio kũndi na ũru weekend irarĩ njega tũtikĩrĩ gũkũ rĩu no mũthĩ nĩ kwĩna mbara gũkũ imandĩ no kinya tũrũnge mĩtugo kwĩna andũ matuhuka mũno weekend metagwo politician no kinya ndĩ marũnge politician maugaga maũndũ marĩa mothe marenda na kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩao politician akenaga mũno kwanja hĩndĩ ĩyo ũramũhũra mwakaga awe tũkũmonia na matarĩ mona no kinya mũndũ arũnge mĩtugo na mĩario atirĩ ũndũ ũngĩ anda icio tie na ũru andora no ũrokĩongera mbui cia nderu of course gwakamenyaga atĩrĩrĩ yarĩ nyingĩ ũguo baba ndiĩ mwanake nyamũ nĩ nyingĩ kora tigĩte cigana tatũ ũguo na rĩu cia white nĩcio nyingĩ gĩokĩra kĩrĩa inoraga Jeff very closely nĩ akoretwo akĩroga ona aenda nĩgetha ane watare
arero nigetha erwo atare areko asiekeo na tu naguo kwa gistara but ngoigua ngo kabisa ni warora Jeff very close ni gukorwo wina riri nigurore tondu honokio hata guthingitha acha naguo reke ngwire andu aria angi othe no mathingithie no ti wa karindi Saitani ni ahoete rutha rite wira na hinya acha une ayufu ahitithia aria amure ona kungikona no kuhoteka na reke ngwire ona ki yururukite ngauga hena ndungata yaku imwe itagwo Jeff na aiko ni remete na tigane indo no egutige riu nani ndingikigwa maundu macio ma magerio ri yo bana iyo bana kuanguka eyo no ngoru riri na riu wega wakona atiriri ikeno-ini icio thiaga ni ndithiaga sama nginya kanitha to gukora nginya kanitha na kundu ngihotora ri uri mukakiruta wira kanitha wanyu acha akunda ona agikinya uguo ni mu detect ndiro tikithomania naye undathia kuma supa na akaigua ti akingira uguo ni roho ugasa thainya cia rucine mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rucini rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thainya nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Akenya nĩ mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria thirikari ĩtige kwĩhũra gĩthũri mũbango-inĩ wa gwaka gĩceceni gĩa kũrigitĩra raia Amerika mũrimũ wa Ebola gũkũ Kenya. Kũrĩa mwena wa Thika aikari merĩte Inoro rucini atĩ ona matiganĩire na mĩbango ĩrĩa thirikari ĩgathĩkĩte harĩ gũthũrima andũ nĩguo kũgitĩra mũrimũ ũcio ndũkae kũingĩra kuma mabũrũri-inĩ marĩa wĩhĩrĩirie ta DR Congo na Uganda. Maranĩirie na mwandĩki witũ Moses Gigi nake agatũrehera ũhoro ũyũ. Kũringana na Kimani Tindo na ũrĩa nĩ mũikari wa taũni ya Thika, wona arwaru a mũrimũ wa Ebola mambĩrĩria kũrigitĩrwo gĩceceni-inĩ kĩa mwanya kĩrĩa kĩrakwo nĩ thirikari ya Amerika taũni-inĩ ya Nanyuki, aikari a Nanyuki nĩ marĩkoragwo na ihinda iritũ kũingĩrana na Kenya arĩa angĩ kumana na guoya ũrĩa ũrakuruhanio na mũrimũ ũyũ wa Ebola. Niĩ nyamũ ĩyo yarehwo kũu na andũ acio mambia gũka, niĩ nĩ ngũmaka mũno tondũ rĩu niĩ ndĩrĩkĩona mũndũ araikipia ngona tarĩ gũkua nginya rĩu ũhoro ũcio ũgatũma ngĩe na guoya, koguo ndirĩhota gũikara na andũ acio ona marĩigagwo harĩa stage ya Nanyuki harĩa niĩ ngauga niĩ acio ndirakua, koguo nĩ ngũkorwo ndĩna guoya. Nginya kũrĩa mwena wa Laikipia nĩ tũraiguire hena kũndũ kũrakwo facility ĩyo rĩ nĩ andũ a Kenya kana nĩ andũ Amerika peke yake, tondũ nginya arutwo arĩa maumĩte mwena ũcio rĩ magĩũka thukuru rĩ hihi mahota gũka matuĩke a kũgwatia arutwo angĩ mũrimũ arĩa matararĩ naguo, nĩ tondũ twageria kũrora tũrona gũtirĩ na ũigĩrĩrĩki mũiganu wetwo nĩ thirikari. Na kuona taũni ya Thika nĩ imwe ya taũni iria cikoragwo na mathukuru maingĩ ma ngathĩ cia igũrũ, arutwo mena hahũ ya atĩ kwĩna arutwo makoretwo makiuma mabũrũri ma nanja na magĩũka gũkũ bũrũri-inĩ matirathimwo kana mena mũrimũ ũyũ. Twĩna hau nĩ tondũ ũguo tũraigua ũhoro wa mũrimũ ũyũ wa Ebola, nĩ tũiguĩte kwĩna kũndũ ũronekana mũno na makĩria mũno ta thukuru itũ, tondũ kwĩna arutwo arĩa matakoragwo marĩ a Kenya, nĩ kũrĩ arutwo maumĩte nginya kũrĩa DRC, nĩ kũrĩ arutwo a Uganda, na nĩ tũraigua atĩ kũu kwĩna cases iria cikoretwo ci reported. Magĩtuĩka gũcoka Kenya twamoria maratwĩra gũtirĩ handũ maracemania na kũndũ mararorwo, gũtirĩ handũ marorio kana magekwo testing ya kũrorwo kana mena mũrimũ ũcio, na nĩ maroka gũkũ magatuĩka agũtukana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa thukuru. Thirikari kũhetũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkĩũrio kũgathĩka mĩtaratara mĩrũmu ya gũtigĩrĩra mũrimũ ũyũ ndũgũtamba kũrĩ a Kenya. Nĩ ngũhoya thirikari ndĩgetĩkĩre ũhoro ũcio tondũ so far nĩ tũrarĩ na pandemic ĩngĩretagwo COVID-19 na nĩ iratũtengeretie mũno, ũguo ithuĩ tũrĩ andũ a kĩrĩma nĩ tũraigua guoya mũno na nĩ tũraigua tũtaiganĩire nĩ decision ĩyo. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses
ngige tugitigana na uhoro ucio wigi ugima wa mwiri tuthie migonda-ini kuria arimi mataritwo mahemberie mitaratara ya kung'ethanira na mathina ma gucenjia kwa riera niguo na makonaga umithio kumana na wira wao murito. Ataramu wa urimi maroiga arimi ni nginya mahogokire uhandi wa mbegu hetukie iria ningi ciitiragia mogaruruku ma riera hamwe na gukuragia irio na mai. Mwandĩki Jathani Kamau ni aratariria. Oro mwaka thĩ yothe irathi na mbere kũgũmĩrwo nĩ ũcenjia wa rĩera. Nĩ ndeto ĩracũngĩrĩria arĩmi arĩa marehokaga mbura nĩgetha mahande na magethe kwambĩrĩria kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu. No rĩu arĩmi nĩ mambĩrĩrie kwamũkĩra gĩthomo gĩa kũmateithĩrĩria kũmenya ũhũthĩri wa gũthima maĩ na gũitĩrĩria mĩmera yao. Aya nĩ arĩmi David Mweti mũrĩmi kuma Mbũrĩ kaunti ya Meru na Phoebe Mwangangi kuma kaunti ya Makueni. Maji ni haba na kwa vile tumefunzwa hii hali ya ukulima wa matone, watu wengi wameadapt. Kwa kiasi unaweza vuna tonnage mingi kuliko wakati tulikuwa tunatumia ukulima wa flooding irrigation. Lakini kwa sasa tulipoanza mambo ya drip irrigation ni kwa sababu sehemu ndogo unaweza lima na upate mavuno mengi zaidi ya vile ungelima shamba kubwa kwa ukulima wa flooding. Kawa mimea mingine haiwezi kufaulu kama vile mahindi imekuwa changamoto katika area sehemu za kwetu ambazo zina za inchi kavu. Hĩndĩ ya kĩono na gĩkundi kĩa kũramata ũcenjia wa rĩera gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kĩa AICCRA na Alliance of Biodiversity International NCIAT, arĩmi nĩ mathingatĩtwo kũhĩmbĩria ũrĩmi ũraramata ũcenjia wa rĩera. Njia ambazo tumefundishwa kama vile kuhifadhi maji, kuhifadhi udongo, kufanya ukulima kwa sehemu kidogo ukitumia mbegu ambao imeidhinishwa, mimea ambayo inastahimili ukame na inaweza kuleta mavuno kwa wingi. Kwa hivyo kwa kiasi kachamba kadogo pia kanaweza kukupea chakula kingi, na ukihifadhi kama silage ng'ombe zako zinaweza pata nafasi ya kukula kwa muda mrefu. Nĩ tabarĩra Vivian Perego kuma AICCRA rungu rwa bengi ya thĩ augĩte ateithia makĩria ma arĩmi milioni 300 thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa. The World Bank invested $100 million in this project over the course of 5 years, and for us it has been a massively impactful experience and the driver of climate resilience across the African continent. Each dollar invested in agricultural research delivers $10 in returns in net present value. So you can imagine how that means when you translate it into a project such as ICRA. Mwena wake ndagĩtarĩ Robert Zugumore mũthuthuria mũnene ũrĩmi-inĩ wa ikundi kĩa Alliance of Biodiversity International NCIAT augĩte muoroto wa mũnene nĩ kũhotithia arĩmi mahĩmbĩrie na matwarane na ũrĩa rĩera rĩrathiĩ na mbere gũcenjia. Improving the resilience of farmers vis-a-vis climate change can be used effectively through climate information services combined with climate smart agriculture technologies to reduce and mitigate the climatic risk. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetagwo Jathan Kamau. Ja bũrũri rĩu andũ 20 kana andũ 15 andũ 15 nĩ makuire thutha wa kũmomokerwo nĩ nyũmba kumana na gĩthingithia kĩnene kĩrĩa kĩhofanĩirie bũrũri wa Philippines ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Gĩthingithia kĩu kĩa ũritũ wa 7.8 kĩgũmĩire mũciĩ wa Santos gĩcũa-inĩ gĩa bũrũri ũcio na gũcũngĩrĩra nyũmba nyingĩ kũmomoka. Gũkinyagia rĩu mĩhang'o ya ũhonokania nĩ ĩrathiĩ na mbere, borithi makiuga andũ 129 nĩ marĩkĩtie kũhonokio marĩ muoyo na maratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ. Kũrũmĩrĩra mũtino ũcio nĩ kwanĩrĩirwo ũgwati wa mũiyũro wa tsunami mabũrũri-inĩ ma Philippines, Indonesia na Japan. Na President wa Philippines Ferdinand Marcos Jr. nĩ orĩtie honge cia kũhũrana na mogwati thiĩ na mbere gũtangĩkĩra arĩa mangĩkorwo makwamĩte matigari-inĩ ma nyũmba iria imomokire na arĩa marĩ kũndũ kũrĩ ũgwati makĩũrio mathamĩre mĩena ya irĩma-inĩ. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo magũkinyĩra ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa 5 rũcinĩ ũkĩnyitanĩra na Ng'ang'a wa Njoroge. Ririkana nĩ mũthenya ũrĩa igoti rĩa Milimani rĩgũkorwo rĩgĩtuithania cira wa kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua, ndundu ya acirithania 3 na megũikara thĩ kwambĩrĩria ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩa thaa 5 kũheana itua rĩao kana Rigathĩ wa Gachagua mũtongoria wa DCP nĩ ahagũrirwo kũringana na kĩhoto na watho. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, twathĩ rĩu kũrĩa thũgũrĩ-inĩ na Jathani Kamau, Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro Orochi.